Good morning, Kamau. Yes, good morning, Njoroge. Gũtirĩ na kaũru. Nĩ kwega rũcinĩ. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Nĩguo. Na no gũcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ aurĩtie mbura. Mbura nĩ ya Ngai. Na niĩ ndĩciragia ta Ngai akĩũmba thĩ rĩ, ombire nginya mbura. Nĩguo. Ĩĩ, ti atĩ nĩ ngĩagĩra handũ atĩ athiĩ gũthondeka. Ngĩciria yothe amĩthondekire mbura na riũa rĩothe rĩrĩa tũka ithuĩ rĩgaturĩra na riũa rĩrĩa rĩgatwarĩra nĩ atũbangĩire. Reke njuge we nĩ amĩhingũrĩra. Ĩĩ, ũcio mũberethi nĩ mũhingũrĩre. Mbura nĩyo Rĩu ndĩũragia ĩra. nĩ handũ ahingũragia. Nĩ ha- okay, scientists mageragia gũtia atĩ science ĩgĩthondekaga mbura ĩ. No ndĩrakĩenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, ko nĩo magĩthondekaga mbura matigĩthondekaga when they want. Rĩu metĩkĩtie gũtirĩ Ngai? Ĩĩ, ko nĩo mathondekaga mbura ithuĩ matingĩkĩmĩthondekaga rĩrĩa marenda. Ah, wa mbere nĩ mahĩtia harĩ nĩ kwa gũcokanĩria na mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ Ngai. Koguo niĩ njũĩ Ngai ekuo na nĩwe uragia mbura na nĩwe mwene indo ciothe. Koguo niĩ na andũ a science no tũremwo gũikarania. You are right. Tondũ ndingĩkararania, ndingĩhota. Yani mũndũ ũreciria atĩ gũtirĩ Ngai niĩ ndingĩhota. O ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrikagĩra mũno science-inĩ rĩ, ĩgeragia gũkuonia ũrĩa maũndũ mekĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ, ti hinya wa Ngai. No nĩcio tũgũkĩaragĩrĩria tondũ rĩrĩ, nĩ ũrimũ gũcambia mũndũ wa itũra rĩaku, no mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. One. Nĩ nũ watũma na ciugo icio ciauma kũ? Thimo 11 kamũhari ga 12. Atĩ Nĩ ũrimũ gũcambia mũndũ wa itũra rĩaku, no mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. Ĩĩ. Ũguo angĩkorwo ikaraga Mirema, na he mũndũ ũngĩ ũikaraga Mirema, angĩkorwo mũikaraga within Zimmerman, mũikaranĩge na mũndũ kũrĩa mĩena ya Roysambu, tiga kũmũcambia. Tarĩu ũkorwo ũraikara Kĩmorori, nĩ ndĩratindire Kĩmorori, kĩharo gĩa Kĩmorori. Kĩmorori, angĩkorwo ũikaraga Kĩmorori kana we mpaka na kũu rĩ, ũracambia mũndũ wa itũra rĩaku atĩa? How? Mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga. Na nĩ Thimo 11 kamũhari ga 12. Twatũmĩrwo. Nĩ Reverend Esrom. Mwathani arathime ciugo cia kanua gake, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgoocagwo tene na tene. Nĩ gũtuĩke guo na nĩ gũtuĩke guo. God Amen, is amen. good. All the time. And all the time. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Kũrĩ arĩa metĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Wakorwo ndwĩtĩkĩtie kwĩ Ngai rĩ, nĩ haku. No niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na to Ngai, Na nĩ ti Ngai ũrĩa ndeto wĩ cia hinya. gũkararania na mũndũ Na ti icio. Ngai- na nĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ĩĩ. Na ti Ngai cia mĩhianano, ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, Mũmbi wa igũrũ na thĩ. ũrĩa watwarahũra rũcinĩ. Ũcio controlaga mahinda. One. Nawe ndangĩ controlwo. Ĩĩ, ũcio wĩtĩkĩtie atĩ nĩwe ũthondekaga mbura na kũu rĩ, atĩ anga nĩ, anga, mbura nĩ Ngai ũheanaga. Rĩu mũndũ wa science no agerie gwĩka atĩrĩrĩ, atĩ oe molecule ya hydrogen, oe cirĩ igĩrĩ, acoke aciongerere oxygen. Ta nĩ ũkoria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, ũgĩ ũcio ahetwo nũ? Ona tiga ũguo, Ũgĩ matwĩra wa gĩkwa ũguo arutĩte kũ? Ona matwĩraga atĩ mũndũ ambĩrĩrie, mũndũ, mwĩrĩ wa mũndũ nĩ gacell kamwe gathiaga gagĩkũraga, gagĩkũraga, nũ wombire gacell kau? Ĩĩ. Ũmoragia ũguo acio maugaga gũtirĩ. In fact, ona mũrambicana na mũndũ wĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai nĩ. Tebu ĩyo, tebu ĩyo. Ĩĩ, no nyite ĩyo nĩ ta ibuku. Ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ matama. Ĩĩ, na nĩ nene. Rĩu rĩ, nĩ mũthenya mwega twacemania Jumatatũ, mweri 10, mweri wa gatatũ. Mwĩroreri, ngathĩti ĩrĩa ĩkinyĩte gũkũ nĩ ĩmwe, nĩho tũgũkĩhutia ũrĩa ĩroiga. Nĩguo, nĩguo. Kĩrĩa ĩyo ĩngĩ ĩgĩũkĩte. Ngathĩti ĩrĩa ĩ metha-inĩ nĩ ya The Standard. Yekĩra mbica karatathi-inĩ ka mbere ya President William Ruto e kanitha-inĩ agĩthoma kĩrĩkanĩro. Oho ningĩ yekĩra mbica ya nditimũrano ĩratindire mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Roysambu, hĩndĩ ĩrĩa anake na airĩtu marathiĩte kanitha-inĩ wa Jesus Winner kũrĩa kwa Bishop Edward Mwai mũthenya wa ira, makĩnegena nĩ tondũ wa president nĩ arĩga kanitha-inĩ ũyũ na akĩheana mũhothi wa ciringi mirioni 20. Rĩu ngathĩti yandĩka pulpit arrogance, kana ũyũ nĩ mwĩgatho, nĩ Na rũng'athio. mwĩondotoro. Na rũng'athio. Na rũng'athio. Arrogance nĩ ta impunity, nĩ kũũria atĩrĩrĩ, utadu. Ĩrĩa president atĩ aronania kũrĩa makanitha-inĩ, tondũ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe President William Ruto nĩ aheanĩte makanitha-inĩ ciringi mirioni 140, na arauga no egũthiĩ na mbere na kũheana mbeca icio, ndekũnoga kũruta wĩra wa Ngai, ndekũnoga nĩ kũheana. Rĩu andũ arĩa marakĩrĩ maandamano mũthenya ũrĩa kũrĩa Roysambu nĩ maragĩcemanirie na mbũtũ ya borithi, na borithi nĩ marakĩhũthĩrire hinya wao kũhũrana na Akenya aya arĩa marathiĩ na mbere na kũria ciũria ciĩgiĩ mũhothi ũyũ president arathiĩ akĩheanaga makanitha-inĩ. Amu ona kũrĩ mũthenya wa ira no araheanire mbeca ingĩ ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Eldoret. Rĩu gũgakĩoneka president ta ataraigua a Kenya atĩ matirenda ũhoro ũyũ wa kũheana mbeca. No nĩ araugire atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ arĩa mararegana nake, arĩa matarenda aheane mũhothi wake kanitha-inĩ, no arĩgĩa na ũhotani. Shaitani no arĩconoka, tũtingĩtiga kũrũgama na kanitha. Hake we mwenyewe araugire, I stand firm that Kenya is going to know God. Ngũrũgama ndĩyũmĩtie atĩ Akenya no megũthiĩ na mbere na kũmenya Ngai. Nĩ ũndũ wa mathaa tũtikũhota gũtarĩria thaa ici, tũgũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa mbeca ici president aheanĩte ciringi mirioni 140, maũndũ marĩa cingĩka kũringana na nĩ wega kuga haha na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Nĩguo nĩguo. Nĩ ĩrorete ĩkona atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ he ũndũ cingĩka ũngĩ, no ũndũ ũcio cingĩka nĩ ũndũ ũngĩ cingĩka, no thaa ici ũndũ ũrĩa ciĩkĩte nĩ ũrĩkũ? Nĩ kũheanwo kanitha-inĩ. One. Haya, nake Raila Odinga nĩ arathiĩte ngucanio kũrĩa, nĩ arathiĩte ngucanio ya mũbira wa magũrũ kũrĩa Gĩthii. Kwĩ timu ya Shabana ndĩkoragwo ya kũu, nĩ marathiĩ makĩrugũragia t-shirt kana uniform njerũ ya timu ya Shabana na nĩ araugĩrĩirio. Na kugĩrĩrio ti kugĩrĩrio kũrĩa kwa wega. Heckling nĩ rĩrĩ, booing. Nĩ kugĩrĩrio kwa ũru, akiugĩrĩrio nĩ andũ a mwena ũcio wa Gĩthii, tondũ Raila Odinga nĩ erĩga kuga atĩrĩrĩ, atĩ Fred Matiang'i ndangĩtuĩka president na kura cia rũrĩrĩ rwa Gĩthii tu. Na nĩ ndaguthũka gwĩka mathabu ma kura cia rũrĩrĩ rwa Gĩthii wa Gĩthĩnji, ndakora ũrĩa mathuranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kura iria mahire Raila, Raila nĩwe mahire kura nyingĩ, na kura iria mahire President William Ruto Njoroge, ndacituranĩra itinakinya 500,000. Maheire Raila kura 260,000 na kura 130,000 cikinengerwo William Ruto. Koguo icio nĩ kura ta 400,000. Nĩkĩo ndauga nyongerere ĩ ngiri magana itingĩkĩra 500,000. Rĩu Raila nĩ amerire atĩrĩrĩ, kura 500,000 citingĩtua mũndũ wanyu president. Rĩu marakĩmugĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkiuga ũguo. Niĩ tũgũkorwo na andũ a mĩgũnda thaa 2:30 nginya thaa 3, tũgũkorwo na andũ a kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited, tũgũkorwo na Ndirango na Jerry Kibe, nĩ megũka nĩgetha twarie cia wendia wa mĩgũnda. Na nĩ tũgũkorwo na mheshimiwa wa Tetu ũgwĩtwo Jeffrey Wandeto, tũkĩrora ũhoro wa mogarũrũku ma ũtongoria wa kamĩtĩ cia mbunge. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS ĩ haha, Kamau. Nĩguo. Nĩ weno 22488. Ĩĩ. Njoroge, ngũrie kĩũria ngĩthiĩ tũgĩthiĩ mburĩki. Njũria, ngo nĩngwenda Nĩgetha gũcokia, ngarore njokie. kana ngathĩti ya Daily Nation nĩ njũku. No kĩũria tu ndaigua kũũria. Ũnjũria. Tondũ ndĩmwarĩrie ũtukũ, ngwĩria njũkĩraga thaa 9 cia ũtukũ. Na ndokĩra nĩ ngĩambaga gũkĩhoya. Njĩrirwo nguruhanagie mĩario yakwa na maũndũ maya. Rĩrĩa ngwaria ngakuruhania ndũmĩrĩri yakwa na maũndũ maya, nĩguo njĩrirwo nĩ roho. Ngĩaria ngakuruhania ndũmĩrĩri yakwa na gatiba ya bũrũri, mawatho ma bũrũri na ndũrĩrĩ cia bũrũri. Yeah. Koguo rĩrĩa ngwaria nĩndĩgeragia gũkuruhania ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩraria na gatiba ya bũrũri, mawatho ma bũrũri na ndũrĩrĩ cia bũrũri. Gatiba naguo watho ũrĩa tũhanĩtie ithuothe, ndũrĩrĩ iria tũikaranagia nacio na maũndũ ma bũrũri. One mau nĩmo maũndũ marĩa wakang'ethe arĩ O ũgĩka kaũndũ gothe kana ũkĩ-make any decision. Ndacoka nderwo atĩrĩrĩ, the country owes you nothing. Nĩkĩ Kamau na tũ hĩndĩ ya wĩnyerekia atĩ the country owes me nothing? Yeah. Na niĩ, what do I owe the country? Bũrũri ndũrĩ na thirĩ waku, nĩ ũĩ ũguo? Aya, Kenya mbethome mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩngũ Kenya mbethagumie kĩu ndigatuhũke. Ĩĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke rĩu ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ 38 nĩ maranyitirwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry Kuria macokete kuhungwo mahuri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. No na kũhana ũguo igongona nĩ rĩrathire na mbere na ũrĩa mamenyerete. Mũthikabu wa kanitha ũcio Edward Mwai akiuga atĩ nĩoheire ma-Gen Z na ndarĩ na ũru nao, ĩndĩ marũrũ ma imwana ici matinahorera. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njenga wa Wambui. Nĩ maabitha a borithi arĩa matinda mathiũrũrũkĩirie kona ciothe cia kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu meharĩirie kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa Gen Z arĩa marerũmĩte keni nĩ megũcera kanitha ũcio. Gũtirĩ ũgwĩtĩkagĩrio kuoya mbica o yothe kana kũingĩra kanitha na kamera, na thengia wa maya mothe kumana na itu rĩa hahũ igongona rĩthirĩte mathaa manini mbere ya ũrĩa gũkoretwo. Ũmũthĩ nĩ twathura kũrĩkia mbere ũrĩa tũrĩkagia because of course there is a lot of tension. There is a lot of tension na mũtungatĩri akiuma na maũndũ mangĩ agũthiaga gwĩka. He have some few things agũthiaga gwĩka after service, no ti kuma twauma tene ona kwambĩrĩria twambĩrĩirie service itũ tene. So as usual twambagĩrĩria service itũ kĩndũ 1:00, ũmũthĩ twambĩrĩirie kĩndũ 6. Andũ mauma kawaida mekũhũrĩte igũrũ na thĩ na ibada yathiĩ wega tondũ andũ a Jesus Winner matiĩtigagĩra. So I'd come here to voice my concerns. The entire place was the intention. I can't say it may fail because we have not seen people being tear gassed here. We have succeeded. Everyone was afraid. They need to know that we are capable of these things and we can do it if we want to. I could see Pastor Mwai mentioning Gen Z every 5 seconds. Go check the video. Every 5 seconds, Gen Z, oh, Gen Z that, Gen Z, oh, Gen Z that. It's because they know now that we can do something about it. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makũmithĩtie mũbango wa ma-Gen Z makĩmoria matĩe nyũmba ya Ngai gũkũ makĩrũ makeni matikũrega mbeca iria marerĩirwo nĩ President William Ruto. Kanitha ũcio tũrambĩrĩria gwaka kana ũcio twambĩrĩirie gwaka nĩ twaigua nĩ tondũ nĩ ũrahũrwo nĩ andũ aingĩ, nĩ hĩndĩ tũkũruta indo iria ciothe twĩ nacio na no tũgwĩta president hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha oke arute indo ciake. Mũcame Ngai ũyũ ĩ mũke, tũtirenda mũtuĩke acirika, but we want you to mũke ta ageni, mũke mũmenye atĩrĩrĩ Ngai ũyũ tũtungataga ĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũyũ, andũ 40,000 maroka ũyũ, andũ merutagĩrĩra kĩroko ũgakora andũ 5 haha. Mwena-inĩ wake mũthikabu Edward Mwai akĩaria na arũmĩrĩri a kanitha ũcio augĩte we ndarĩ na thĩna o wothe na rika rĩa Gen Z na nĩarĩkĩtie kũmohera. Of course I didn't speak, but the temperatures, they spoke for me. The pastor was afraid. It's not business as usual. Look at the place. Not business as usual. And that's what we wanted. We have succeeded, guys. We have, and we are happy about it. And you know what? You give out more money, we'll be back. Ithuĩ daddy atwĩra ũmũthĩ na tũmwĩtaga spiritual dad. If I don't have a dad, I have a good, good dad who takes care of me. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, president ndagamakue. Daddy witũ nĩ twamohera na akĩohere andũ arĩa othe mamwarĩtie ũru. Daddy nĩ tũkwendete. Ngai athiĩ na mbere na kũmũgitĩra. Oho andũ 38 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũthararia igongona rĩa kanitha wa Jesus Winner Ministry kũrĩa macokete kũhungwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani. Nĩ igongona rĩrĩa rĩthiĩte na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene na thengia wa maya mothe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ magĩkũmithia gĩko kĩa Gen Z kwenda gũka kanitha ũyũ, no kũringana na ma Gen Z maugĩte mena mwĩhoko ndũmĩrĩri yao nĩ ĩkinyĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Roysambu mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui. Rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ kĩmwe nĩ kuonekete gĩko kĩngĩ kĩa maabitha a borithi gũtharĩkĩra na kwagagia andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao. Mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya wa ira, maabitha a GSU arĩa mararokete kũiga ũgitĩri kanitha-inĩ wa Jesus Winner rĩu nĩ mahũrĩte kana nĩ marahũrire na gũtunya mũhũri wa mbica wa Royal Media Services wĩtagwo Mulindi Kari indo ciake cia wĩra hamwe na thimũ yake ya moko. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja amenereirie akiuga atĩ nĩ kwagĩrĩire kũhe gĩtĩo mawĩra ma andũ arĩa angĩ. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kiumia, andĩki a mohoro marokete Rwesambu mĩhang'o-inĩ yao ya kĩwĩra kũrĩa kwĩrĩkanĩte andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z nĩ mauma mekinyie kanitha-inĩ wa Jesus Winner kuonania kwaga kũiganĩra na gĩko gĩa President Ruto gĩa kũheana ciringi 20 mirioni kanitha-inĩ ũyũ. No andĩki a mohoro marĩ mawĩra-inĩ mao nĩguo mũhũri wa mbica wa Royal Media Services Murindi Kari onekete akĩoya mbica cia borithi makĩnyita andũ na kũmaikia rori-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atharĩkĩrwo na atunywo indo ciake cia wĩra. GSU walikuwa wanashika vijana wakiweka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamechukua, wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Gatagatĩ ga gĩcanjama gĩkĩ, andĩki angĩ a mohoro nĩ maingĩrĩire ũhoro ũyũ makĩenda borithi macokie kamera na indo ingĩ iria matunyĩte Mlindi. Nĩ gĩko mũnene wa borithi Douglas Kanja akũmithĩtie akiuga nĩ harĩ bata o mũndũ atĩe wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. The National Police Service works very closely with the media team, the members of the Fourth Estate. We are all in the same space and we are operating together. So if we could be having one case here and there, that does not reflect the position of the National Police Service. Nĩ rita rĩa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ borithi monekete gũthagathagia andĩki a mohoro marĩ wĩra-inĩ wao, thutha wa gĩko kĩngĩ mũthenya wa Jumatano kũrĩa mũhũri wa mbica wa ceceni ya NTV na mũrunawe mahũrirwo na gũtunywo kamera na mbica ciao igĩthario ngahĩha-inĩ iria ciarĩ Shauri Moyo na Majengo gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wega muno, Wangui wa Mwangi, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire oro hanini, tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Simon Peter Kamomwe, ũrĩa ũrĩtie Akenya matige kũhenererio na mbeca nĩguo magwe mũtego-inĩ wa gũgathura atongoria aungumania. Icio nĩtũkũmenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki twacokereria. Reke twambe twĩkĩrie oro hanini. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Simon Peter Kamomwe orĩtie Akenya kwaga kũhenererio na mbeca nĩguo magwe mũtego-inĩ wa gũgathura atongoria aungumania, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria Akenya kũhetũkĩra kũheirithĩka nĩ kwaga gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria meragĩrwo. Agĩtarĩria etĩkia ũrĩa atongoria marahũthĩra imanjĩka cia mbeca kuha Akenya handũ ha kũruta wĩra ũrĩa ũngĩguna Akenya othe. Woni wake ũkĩmbaimbio nĩ atongoria a kanitha ingĩ, ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki, mwandĩki wa mohoro, aratarĩria. Kanitha wa Gatoreki o rĩngĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwanĩrĩra mũrũgamo wao harĩ gũtetia ũtongoria mũru wa thirikari, rita rĩrĩ ũkĩoneka kũria Akenya metheme gũkanacokia kara harĩa marũmĩirwo gĩthigithanio-inĩ kĩa ũtongoria mũru ũrĩa ũtebebetie bũrũri. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki dayosisi-inĩ ya Nairobi Simon Peter Kamomoe athing'ĩrĩirie kanitha no ũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka atongoria, makĩria rĩrĩ maraga gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Igongona-inĩ rĩa mitha kanitha-inĩ wa Holy Rosary Catholic Ikino, kaunti-inĩ ya Kiambu, Kamomoe atarĩirie ũrĩa atongoria marahũthĩra imanjĩka cia mbeca kuha Kenya handũ ha kũruta wĩra ũrĩa ũngĩguna Akenya othe. Mũririkane na hĩndĩ ya campaign twahenirio na kĩ na mbeca, na rĩu mũririkane ũrĩa mareka nĩcio maretha mena ciondo igĩrĩ, kĩmwe nĩ kĩanyu, kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩao, nĩgetha mangĩtua kũinũka magakĩinũka na kĩndũ. No mbeca iria maraiya, reke ndĩmwĩre, nĩ mũgũciona icio rĩu maraiya nĩcio makamũhenia nacio. Caitani akagera hau na no mũkamathura inyuĩ, o inyuĩ mũndorete haha, o inyuĩ mũrakaya umenye Kenya mũtikorwo mwĩ serious, no mũkamathura na nĩ mbeca cianyu cia thibitarĩ, cia maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri. Mbeca cianyu nĩcio rĩu maroya na nĩcio makamũrehere, na nĩ inyuĩ no mũkamathura, ũmenye mũrĩ aroge. Naguo kanitha wa Mesia matongoretio nĩ mũthikabu wao mũnene Peter Kihara makiuga nĩ wega atongoria aya mage ũhinga ũiguithanio-inĩ wao na kũmũrĩka maũndũ marĩa maragũmĩra Kenya. Nĩ kwagĩrĩire tũgeciria maũndũ na mwĩcirĩria wa ithe witũ, tondũ mwĩcirĩria wa Ngai ũrĩa twĩtaga Yawe nĩ mwĩcirĩrie mwega. Hatikae gũkorwo atĩ hihi rĩu ningĩ andũ mekũngana ũguo, ũcoke ningĩ kumĩrĩre maũndũ mangĩ matangĩgocithia ithe witũ. Kũringana na etĩkia a kanitha ũyũ, marenda atongoria arĩa marang'ethanĩra kwamba gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathurire. Mũtugo wa kũheana ũteithio wa mbeca makanitha-inĩ ũkĩoneka gũtaũrwo na njĩra ngũrani, amwe makiuga nĩ njama ya kũgayũkania etĩkia na kũahũrania makanitha. Turenda kuona bottom up, turenda kuona andũ arĩa methĩ makĩambatĩra. Turenda kuigua mbia ciĩ mũhuko-inĩ. Story nyingĩ nĩ itiganwo nacio, na siasa nyingĩ cia ngari itiganwo nacio. Andũ gũikara ngari igũrũ itiratũteithia. Kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ andũ macoke mawabici marute wĩra, na ithuĩ twĩ gũkũ ground tũigue kwĩra ũrarutĩka. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũiganania thaa yaku nĩ thinacara 43 cia rũcinĩ. Ĩno tabarĩra ĩtagwo Inoro rũcinĩ. Lawrence Ndekere, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Ng'ondu na mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Iowa, nĩ ndona mathaa ma kwanyu Rũraya nĩ macenjia, rĩu mũrĩtũroragĩra thaa 4 na nĩ kũrĩtukaga gũtarĩ kũragĩa nduma. Rĩu koguo ona no nĩ mathaa ta mongerereka, ũkarigwo ka mũthenya ũraihire atĩa. Mũthenya rĩu nĩ ũrĩraihaga nĩ ũndũ wa mathaa ithaa rĩu rĩgima muongererwo. Nĩ nderwo andũ arĩa me US ũrĩa kũhana. Njoroge wa Gĩthirĩ, ndiũĩ kana kwanyu Canada nĩguo gũkoragwo kũhana, tondũ nĩ wathire Canada. Andũ aingĩ magwĩtaga Njoroge wa mbarĩ ya Gĩthirĩ kana Wilson Josh wĩ kũrĩa British Columbia, ngaithanĩria mwena ũcio wa Canada. Reke njoke gũkũ bũrũri-inĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ, ngamuona mũno. Mwarimũ Eston, ngakuona mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Nyanga Ng'ang'a Elijah, sorry, kuma kũrĩa Ngũrũ-inĩ Kangarĩ, coordinator wa kĩndũ gĩtagwo Community Health Promoters, office ya gavana wa Murang'a county. Na ira ndĩratirie na andũ a Murang'a, geithĩkai andũ a Murang'a inyuothe na mwanyonera waziri wanyu wa maũndũ ma andũ ethĩ ũgwĩtwo Manoa Gacuca, salimiani yeye sana sana sana. Janet Gatahi, geithĩka mũno. Na mũndũ wĩtwo Kĩmondo kĩa Mĩrĩ wĩ kũrĩa mũndũ kũndũ gũgwĩtwo Kilifi kũrĩa ũraiga ũratwĩra tũrĩega wĩ Kĩmondo kĩa Mĩrĩ wĩ Kilifi. Ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Wanĩga wa Kĩaria. Wanĩga wa Kĩaria, thengio mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, no wanjĩra ngũheanĩre pole kũrĩ famĩlĩ ya mũthuri wĩtagwo ithe wa mũirũ, andũ aingĩ mamũĩ thuri kwao nĩ kũrĩa Makenga kũrĩa Ting'ang'a, na akoretwo e ũmwe wa athuri arĩa maikangĩtie matukũ mwena ũcio na mahetwo gĩtĩo mũno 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 mũno. Mũndũ ũkũnginyĩria ndũmĩrĩri ĩno ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ĩno ya mũthuri ũcio gwĩtwo thuri kuma Makenga village, akinyia ndũmĩrĩri na akĩmere momĩrĩrio. Arakuire na igana rĩa mĩaka igana rĩa 5, 105 years. Ũcio nĩ mũndũ ũgĩikangĩtie matukũ wega. Ĩngĩ ndũmĩrĩri ya macakaya ngũheana nĩ yakwa mũthuri ũgwĩtwo David Gathangi wa Kĩrũkũ, famĩlĩ yao mathiĩ na mbere na kũigua momĩrĩirio. Kamau, kĩharo nĩ gĩaku. Nĩ wega nĩ kũne kĩharo. Yes. Iteharĩirie. Ndakĩrwo ngũikĩrie na ndirĩ ũndũ ingĩagĩka. Tondũ 2248 nĩ wĩnayo na ndũmĩkĩrĩte. Ingĩkĩrwo ngũikĩrie rĩ, no kũnjikĩria, no hatirĩ ũndũ kũnjikĩria ũngĩ. Tondũ haha nĩ gwathĩka. Nĩguo ũrĩ kũigua music under rĩ, yes, ũkamenya rĩu rĩu tondũ nĩ wana kĩharo gĩkĩ rĩ. Ĩĩ, oya kĩharo. Ta rĩu ndĩrerwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa, arauga arahũrĩrwo patron mũrĩithi wa Kang'ara na mashabik mothe, etagwo Wamuna kuma Kĩbũrũ, Kĩrĩnyaga County. Nĩguo. Haya, Manjoro wa Kahanya kuma KM 2248 nĩ hondĩ, arauga atongoria matigathurwo nĩ tondũ wa gũcera na mũndũ mũna. Aca. Arauga Wanjikũ akarora wĩra. Haya, Gĩthumu kumenyesha sana. Gĩthumu nĩ kĩgumo. Ĩĩ. Haya, na tũrĩa kũu Kĩgumo rĩ, he kũndũ gwĩtagwo Gacoco. Njũgũna wa Mĩano arauga kuma Gacoco Kĩgumo twĩ Inoro sana. Haya, Gĩthũrai 45 sigino ti njega kuma oro hwaĩ, no twende mũtũrorere. Ũyũ nĩ Gĩthongo, thengio mũno Gĩthongo. Ũhoro ũcio wa gweta wa sigino nĩ wakinya na nĩ ũkũrorwo na njĩra yagĩrĩire. Panuel Wainaina rĩ, akoragwo Karatina University, aroria Njoroge, Oi. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Yes. Haya, he mũndũ ũrauga twarie ũhoro wa maĩ, mena thĩna wa maĩ kũrĩa Tola near Redeemed Church kũrĩa Thika Ngoingwa, Lenana Estate, na nĩ ithuĩ metereire tũmateithie ũhoro ũcio wa maĩ. Na thengio mũno. Ngwĩciria ndeto ĩyo ya maĩ nĩ ĩkũrorwo kũu Ngoingwa, Thika Lenana Estate, hakuhĩ na kanitha wa Redeemed. Andũ a maĩ a mwena ũcio, please iguai na mũtangĩkĩre andũ acio aitũ. Aha. Okay, nĩ kĩũria kĩega ndona hau kĩrorio kĩa kana nĩ hĩndĩ kanitha yoneka ĩna bata. Na no kĩũria kĩa mũkenya na nĩ kĩũria kĩega, karĩ hĩndĩ rĩu kanitha ironekana ciĩna bata? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mũkenya. Thika yurĩte karĩ thĩ Gakongoya, Purity Humble kuma Thika Makongeni. Haya, aha. Reke tũkĩandĩka mawoni tũtigakĩrume ningĩ kanitha. Hatirĩ bata wa kũruma kanitha hĩndĩ ĩrĩa ũkwandĩka mawoni maku. Kanitha nĩ ya Ngai, kanitha tigana nayo, tiga kũruma kanitha hĩndĩ ĩrĩa ũkwandĩka woni waku. Kanitha nĩ wa Ngai. Eunice Wanja arauga harĩa tũthomire ha kwaria ũru wa ndeto cia mũndũ wa itũra rĩ, no ũndũ ũmwe na ta kuga atĩrĩrĩ, ona ũrĩa mũikaraga nake nyũmba, ndũkaragie ũru wa mũndũ na mũikaraga nake nyũmba. Ta rĩu wĩ mũthuri rĩ, ndũgathiĩ ũgĩcambagia mũtumia waku. Nawe wĩ mũtumia rĩ, ndũgathiĩ ũgĩcambagia mũthuri waku, ndũgathiĩ ũkĩaragia ũru wa mũthuri waku. Na angĩkorwo nĩ ũkwaria rĩ, ta rora nũ ũrera, na wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ gwaka ũraka ĩ kana nĩ kũmomora? Nĩguo, nĩguo. Ngũkinya hau nĩgetha tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Ĩĩ. Amu ndona ũmũthĩ ũramĩthoma na benjũ, kana ĩyo ti benjũ? Mũndũ aikagia maitho nĩgetha rĩrĩ karũgano gatigakũhĩtũke. Ĩĩ, nĩguo. Yes, tũcokere na ngathĩti, Kamau, na ngwĩciria ithaa rĩu nĩ rĩega, nĩ thinacara na ndagĩka 32. Nĩguo, nĩguo, thengio mũno. Tũgũcimuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo na kũng'oa njaco kũrĩa warubaga geithĩka mũno, ngeithĩria andũ othe a Elbagon. Nĩguo, nĩguo. Na Kamau wa geithio nĩ njamba ĩtagwo MC Solex. Mwana mwega. Nĩ njamba ĩrĩa yũkĩrĩria mũno ũhoro ũyũ wa MCing ya kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Geithĩka mũno MC Solex, mwana mwega, na ũngeithirie njamba ciothe, njamba njĩthĩ cia mwena ũcio wa Murang'a. Twanjie na ngathĩti ĩrĩkũ? Ya Standard, tondũ tũkwambĩtie nayo rũciũ. Tũkwanjia na ĩrĩa ĩkinyire mbere nĩ First Come First Serve. Na ĩrĩa ĩkinyire mbere nĩ The Standard. Ĩno ĩngĩ onayo no yoka nĩ tũkũmĩikia ritho. Na ngathĩti ya The Standard yekĩra mbica ya President William Ruto e kanitha-inĩ, tondũ ndĩrona tarĩ kĩrĩkanĩro arathoma. Na hau thutha wake no hekĩrwo mbica ya ũrĩa ira kũratindire kũrĩa mwena wa Roysambu, hĩndĩ ĩrĩa anake na airĩtu mararĩ na matũkũya maratonyire kũrĩa kanitha-inĩ kwa Bishop Edward Mwai, kanitha wa Jesus Winner. Nĩ No na tondũ matina mararĩ nja, mararĩ nja nĩ kũgiria maragiragia gũtonywo. Makĩenda kũharagania igongona rĩu, tondũ president nĩ athire kanitha ũcio kiumia gĩthiru na akĩheana mũhothi wake thutha wa kũũrio ateithĩrĩrie mwako wa kanitha. Akĩneana mũhothi wa ciringi mirioni 20. Kũrĩ mũthenya o wa ira, president ningĩ no araheanire mbeca ingĩ o ta icio mirioni 20 kanitha arathomire wa AIC kũrĩa mwena wa Eldoret. Rĩu yuthi kana anake na airĩtu arĩa marakĩrĩ kũrĩa Roysambu nĩ maragĩtũngirio nditimũrano nĩ borithi. O rĩrĩ Akenya maragĩthiĩ na mbere na kũria atĩrĩrĩ, gwa kiumia kĩmwe rĩ, president aheanĩte makanitha-inĩ ciringi mirioni 140. Rĩrĩa Akenya marakiuga nĩ makĩrĩ na mathĩna marĩa makĩmagũmĩire, mwandĩki wa ngathĩti ĩno nĩ araguthũkire kũrora ciringi ici mirioni 140 president aheanĩte makanitha-inĩ rĩ, gwa kiumia kĩmwe rĩ, nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo, Njoroge, cingĩka? Kũratuĩka no ĩrĩhe rĩrĩ mbeca iria itũmagĩrwo arutwo nĩ thirikari, arutwo 6296 mwaka mũgima mathome gĩthomo kĩa free secondary education. Arutwo 6000 no mathome mwaka mũgima tũhũ na mbeca icio, makĩheo o mũndũ 22,244 o mũrutwo. Mbeca icio korwo itiratwarwo kanitha-inĩ, citwarwo gwaka bara rĩ, no ciake barabara ya kilomita 7 ya rami. Ũkiuga o kilomita ĩkũthira ciringi mirioni 20, no ciake kilomita 7 cia rami. Nurses, tondũ marĩhagwo ciringi 70,000 o mweri rĩ, no ĩrĩhe nurses 194 mwaka mũgima. Nurses 194 no marĩhwo nĩ mirioni ici 140. O mũndũ nurse akĩrĩhwo 60,000 mwaka mũgima. Ciringi ĩyo president aneanĩte mirioni 140 rĩ, korwo twatwara macukuru tuge tũgwaka irathi, no yake kĩrathi kĩmwe kĩmwe, irathi 40, o kĩrathi gĩgĩakwo na ciringi 3,500,000, kũringana na ngathĩti ya The Standard. Mũndũ macini icio cithambagia thakame mũndũ na mũthĩna wa higo, ciĩtagwo dialysis machine. Mbeca ici nĩ ciganĩte kũgũra macini gatagatĩ ka 50 gũthiĩ na igũrũ, angĩkorwo ĩmwe tondũ ĩmwe yumaga gatagatĩ ka 1,200,000 nginya 3,300,000. Arutwo 2800 a kũheo basarĩ no maheo o mũndũ basarĩ ya ciringi 50,000 mwaka mũgima. No gwakwo nyũmba 100 cia low cost housing, o nyũmba ĩkiuma ciringi 1,400,000. Korwo president areciririe kũheana mbeca ici kũgũra ngari cia borithi rĩ, no cigũre makĩria ma ngari 20 cia borithi. No kũhe andũ mirioni 40 no maheo maĩ angĩkorwo aigua provide water. Access to 40 million people by drilling Loitokipi Basin Aquifer at 25 million shillings. No rĩrĩ, president, tũgĩthiĩ page 4, nĩ arauga andũ arĩa mararegana na twake kanitha rĩ, andũ acio matirĩ na ũtorania mekũgĩa naguo na matikũmũcinda, nĩgetha devil aconoke. Devil, no to shame the devil. Devil. Devil, devil rĩ, tũtingĩmwĩta ngoma, no tũmwĩtire shaitani. Nĩgetha shaitani aconoke rĩ, tũtigũtiga, nĩguo aroigire, kũrũgama na kanitha. Nawe mwenyewe nĩ araugire nĩ egũthiĩ na mbere na kũrũgama na mũrũgamo wa atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthiĩ na mbere na bũrũri wa Kenya nĩ ũkũmenya Ngai. Na nĩ araugire andũ arĩa marahũra mũhothi wake kanitha-inĩ nĩ unbelievers, nĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. The pushback is from people who don't believe in God. Andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai matu-inĩ nĩo aya marahũrana na mũhothi ũrĩa president araheana kũrĩa kanitha-inĩ. Na araheanire Nĩguo 20 aroigire. Na areranĩra 100, na acoka ira araheana 20 kũrĩa kanitha-inĩ wa Annex AIC Church kũrĩa Eldoret. Na nĩkĩo kũrorio atĩrĩrĩ, president kotanaigua andũ marakara nĩ ũcio waheana kwa Jesus Winner ĩ, gũkũ ũngĩ wagĩthiĩ kũheana, nĩkĩo ĩretwo pulpit arrogance, nĩguo ngathĩti Aya, ĩraiga. kwĩna andũ maramũnyitĩrĩra, marasupport president, makoiga atĩrĩrĩ, mwaigua akĩheana kanitha icio araheana rĩ, nĩ tondũ kanitha iria ingĩ cia kĩũndũire iria twĩ kuma tene rĩ, kanitha ta wa Gatholeki na wa Anglikani rĩ, rĩu nĩ andũ arĩa marasupport president maroiga rĩ, kanitha icio nĩ ciĩrũgamĩtie, nĩ ciĩrũgamĩrĩire, cina ũtonga mũingĩ. Ta rĩu indo cia kanitha wa Catholic wa Gĩthĩnji, Ĩ tondũ nĩkuo thomaga. Ĩĩ, kanitha wa Anglican ndũngĩringithania na kanitha ici ingĩ Iria yũkĩrĩria. Iria yũkĩrĩria. Na nĩ ũndũ ũcio arĩa marasupport president nĩ maramwĩra, mũnene, thiĩ na mbere na kũheana na ndũkagũagwe. Ta rĩu ndĩna mũmbunge wa Gatũndũ North etagwo Njoroge Kũrũria, arerire president, wona tũbeca mũnene, rehe makanitha-inĩ ũtegwĩtigĩra, nĩ cietereirwo gũteithia. Those who don't want donations have sponsors. Aingĩ arĩa matarenda mbeca ici nĩ marĩ andũ a mamahea mbia. Mamahea mbeca. Nĩ kũringana na mũmbunge wa Gatũndũ North ũgwĩtwo Elijah Njoroge Kũrũria. Nĩho hau tũrĩ. Haya, mũndũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Alego Usonga MP Samuel Atandi nĩ araumire nja ya ũhoro kidogo, arera president, githĩ ndũrageithirie Raila, rehe ona Kalonzo rĩu. Haya. Ĩ, rĩu rehe ona Kalonzo. Na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ mwĩtaga Mkarabati Gwiji. engineer. Mkarabati Gwiji. Ĩ, onake nĩ aroigire Sudi. Mũmbunge wa Kapseret. Ĩ, nĩ araugire Kalonzo nake agĩrwo ndagatigwo na thutha, Kalonzo ndagatigwo nja, arehwo nĩgetha thirikari ĩno yandandũke makĩria. Mũmbunge wa Kwamũrwo wĩtagwo Joseph Wainaina, Joseph Wainaina, nĩ kũrĩ MP wĩtagwo ũguo? Nĩ wa Kwamũrwo, akoragwo wa kũrĩa mwena wa Eldoret. Said Mount Kenya leaders will continue supporting the broad-based arrangement. Andũ a Mount Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ĩno nyandandũku. Na araugire atĩrĩrĩ, ũtaũre haha, Joseph Wainaina accused former Deputy President Rigathi Gachagua of being insincere in his criticism of Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Wainaina, ũyũ nĩ nominated nĩ mũmbunge wa Kwamũrwo, nĩ arahũra Gachagua akiuga atĩrĩrĩ, Gachagua ndarĩ na ngoro theru kana ndararia ma akĩhũra thirikari ya Ruto. Rĩu kaĩ kũrĩa Roysambu mũthenya wa ira gwetinda maandamano macio ma kanitha-ĩ, Kamĩtĩ Road, Kasarani roundabout cirakĩrĩ hinge, matuka maingĩ marahingwo Njoroge, endia a matuka, ahũri biacara magĩtigĩra kũiywo. Ĩĩ. Na kĩrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ wa station, wa Citizen ũratakirwo kana aratharĩkirwo nĩ maabitha a borithi. Kamera yake ĩrahithwo na thimũ yake nĩ ĩrambĩte ikoywo kana ĩrekwo formatting. Formatting nĩ kũthario kĩrĩa kĩho. Haya, tũthiĩ hau peji 5 harĩa kĩanda. Eugene Wamalwa, mũtongoria wa kĩama gĩtagwo The Democratic Action Party Kenya, DAPK, arauga ngwatanĩro ĩno njerũ ya Raila na Ruto nĩ igũtha inene ma kũrĩ Azimio, atĩ ũguo Raila arathire mwena wa Ruto nĩ ta kũringa mũcumarĩ wa mũico ithandũkũ-inĩ rĩa Azimio. Ati kũgũtha yani Azimio nĩ yathira biũ. Nĩguo Wamalwa aroiga, Azimio nĩ ĩrahũrĩirwo mũcumarĩ, ithandũkũ rĩa Azimio nĩ rĩrahũrirwo mũcumarĩ wa mũico nĩgetha ithandũkũ rĩharũrũkio rĩthikwo. No araiga atĩ Raila areguna we mwene, ti bũrũri. Taigua araiga, he accused Raila of acting out of self interest rather than public service. No handũ harĩa hakĩrĩ ho nĩ kũrĩ angĩ marakiuga marasupport ũhoro ũcio wa ũcio nĩ ũmwe ũrarumia ĩyo. Kũrĩ angĩ mara kwĩ angĩ marakena, arĩa maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ũhoro wa andũ kũnyitithanio meta bũrũri, na broad based government nĩ kũrehera rehe andũ othe kĩ hamwe, and people should not be divided on the basis of their political parties and coalitions. We should all argue on policies. Policy nĩ kĩ, Kamau? Nĩ ta mĩtaratara ĩrĩa tũrenda ũkũria. What matters is government performance and not by who. Ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩkũrutĩra bũrũri, no ti thirikari nũ kana nĩa. As Nĩ maendeleo Nakuru- marĩa tũkuona. As Nakuru ODM party members, marĩ ta memba a kĩama kĩa ODM kũrĩa Naikuru, we fully support the agreement between Raila and Ruto. Tũranyita ũiguano ũyũ kana ngirimiti ĩno ya Raila na Ruto na ngoro yothe tũtekũgũagũa. Andũ a ODM Naikuru nĩguo maraugire. This is not about the two but the country as a whole. Ũndũ ũcio ti wa Raila na Ruto marĩ erĩ tu, ũcio nĩ ũndũ wa bũrũri wĩ wothe. Njoroge wa Marũa arauga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ODM nĩ marathire rĩ, rĩu andũ arĩa maratigarire kwa Azimio rĩ, mambie ũndũ mwerũ, magĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ. Na no igua Kalonzo nĩ aragĩrwo Kalonzo? onake. Ĩĩ, kwĩ njamba ciugĩte ũngĩkaigua mũkarabati akiuga ũndũ rĩ, ũndũ ũcio kaingĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkĩka. Haya, tũngĩthiĩ page 6 rĩ, tũraririkanio Raila rĩ ti ũndũ mũgeni gũthondeka deal. No muona haha mena mũtigairĩ Mwai Kibaki, president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. No muona haha, eh? Nĩ ũmenye Raila nĩ athondekire ngirimiti na mũndũ ũgwĩtwo Moi, agĩũka agĩthondeka ngirimiti na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, agĩthondeka ngirimiti o ta ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu ningĩ nĩ athondekire ngirimiti ĩngĩ na president ũrĩa wĩkuo wa ihinda rĩrĩ ũgwĩtwo William Ruto. Yes. Na kaingĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, kaingĩ hĩndĩ ya Raila oka rĩ, deputy kana vice president waku nĩwe umiaga. Haya, nĩ tũthi page 7, tondũ Raila nĩ ararĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii mũthenya wa ira. Kũrarĩ na igongona rĩa mũbira, nĩ kũratwarĩtwo rĩrĩ, kũratwarĩtwo hena ũiguano wĩho nĩ ũrekĩranagĩrwo. Sponsorship, nĩ ĩtagwo sponsorship ya T-shirt na kambuni ya SportPesa. Nĩ handĩke, ti ũndũ ũrahithwo. Na timu ĩretwo Shabana FC. Rĩu Raila agĩkinya kuo rĩ, kĩwanja Kĩwanja nĩ ekĩrĩte T-shirt ĩno ya, nĩ ũramĩona i? Nĩ T-shirt ĩkĩrĩte nĩ ya Shabana. One akinya rĩ, aikara thĩ rĩ, anake maranjia kũmugĩrĩria, anake maranjia kuga Raila must go. Raila must go. Ruto must go. Na ti kĩndũ na ti rĩrĩ, na ti kĩndũ kĩmenyeretwo, tondũ Raila Odinga kũingĩ kũrĩa athiaga nĩ amũkagĩrwo na ndũhio na ngemi. Ona gũkũ Gĩthii rĩ, nĩ rita rĩa mbere kwamũkĩrwo na njĩra ta ĩno, amu kũu nĩ aheirwo kura nyingĩ na nĩ amũkĩragwo wega. Igeria rĩa gavana wa Gĩthii Simba Arati kũhoreria andũ rĩ, rĩraringire ihiga. Tondũ nĩkĩ? Ica ikuhĩ Raila nĩ arĩga kũhũthia ũhotani wa ũrĩa warĩ minister Fred Matiang'i angĩkarũgama gĩtĩ kĩa president mwaka wa 2027, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ mwena ũcio wa Gĩthii kũria andũ maoni mao mekwenda atĩa rĩ, nĩ augire atĩrĩrĩ, Matiang'i cannot be made president by Abagusi votes, a statement that angered the former CSS supporters. Ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ nĩ andũ anini mũno ake matingĩhota gũteithĩrĩria mũndũ kũhotana. Gĩthii ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩga rĩ, andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩthii rĩ, maheire Raila kura 265,000, nake President William Ruto akĩheo kura 135,000. Tataranĩria kura icio wa Gĩthĩnji. Atĩ kura 200,000? 265,000 wongerere 135,000, cioka kura cigana? 400,000. Rĩu Raila amerie atĩrĩ, kura 400,000 citingĩtua Matiang'i president, nĩ egũbatara kura kuma ng'ongo na ng'ongo na matũra mangĩ na kuma kwĩ ndũrĩrĩ ingĩ cia bũrũri wa Kenya, nĩgetha agagĩtuĩka president. No kura ici cianyu 400,000 ti njiganu kũmũtua president. Rĩu marakiugĩrĩria, marakiugĩrĩria, no ndĩ Raila arakĩrũgamire kwaria, araugire atĩrĩrĩ, O nĩ mararekire arie? Raila no agirio kwaria. Ndĩrona mararĩ na ũru mũingĩ, amwe marakiumire. Some even walked out. No ndwĩ matinathiĩ na kanua gake. Okay. Yeah. Araugire atĩrĩrĩ, wale mnapinga ng'weng'we, shauri yao, watalia baadaye. Okay. Haya. Nĩ tũthiĩ page 8. Page 8 ũhoro nĩ ũrĩa ũhe ũhoro ũrethege ya kũrĩa mwena wa Turukana na ndũroka wega tondũ kũrĩa kwĩna nyanake kana jeshi, militia, militia ti jeshi, militia nĩ rĩrĩ nĩ ekinaĩ. Nĩ itoi. Ĩĩ, ciretwo Dasanech. Nĩ iroka gũtunya ategi aitũ a thamaki iria-inĩ rĩa Lake Turkana. Nĩ maratũingata kuo. Marauma kũ? Maraima Ethiopia. Makarũga mũhaka. Ĩni. Moka makagiria ithuĩ gũta no iria rĩu nĩ tarĩ Kenya rĩothe, ĩtiguo nĩ tarĩ Kenya rĩothe. Rĩu maraima o rũraya rwao, kũu mwena ũcio wa rũgongo, magoka gũtũtunya. Na president arerwo atĩrĩ nĩ village elder ũmwe wa kũu. The president said not an inch of Kenya should be lost. Yet we are losing our land, our people and our resources. President atora nĩkĩ andũ aya a kuma kuu maroka? Haya, no ndona haha kũrĩ na Ethiopia marauga atĩrĩrĩ, onao 13 rĩ, Matiramenyeka kũrĩa marĩ. Matiramenyeka. Aitũ kũratuĩka nĩ 38. Koguo nĩ kwagĩrĩire kũrorwo, nĩ kwagĩrĩire kũrorwo tondũ ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno mũno Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩyathĩte na nĩ bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũkĩĩgitĩra. Na wĩra wa thirikari wanjĩrĩire ũmwe nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgitĩra andũ na indo ciao. Yes, Ũcio nĩguo kũgitĩra wĩra wa mbere wa thirikari. Yes. Kũgitĩra andũ na indo ciao. Na andũ a Turukana nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Nĩ magĩrĩirwo kũheo ũgitĩri na njĩra ciothe ũrĩa kũngĩhotekeka. Onokorwo nĩ kũgũtha Ethiopia, mehere gwitũ, kana tiguo? Kĩrĩa mareka gwitũ na mena kwao nĩ kĩ? Kwao gũtirĩ thamaki. Maikarie kwao. Maikarie mũ. By the, by the ũngĩeheria Lake Nasser rĩ. Lake Nasser, Lake Nasser ĩ Egypt kana ĩ Sudan. No ngwĩciria nĩ ĩ mũhaka-inĩ wa Sudan na ĩgathiĩ nginya Egypt. Ngĩciria tondũ ĩ rũĩ-inĩ rwa Nile rĩ. Nĩ Egypt. Nĩngũnidi gũthoma maũndũ megiĩ ũhoro wa Ethiopia ndona he demu maraka na hau. Demu nene mũno. Nĩ marĩ Ethiopia nĩ kũrĩ iria, iria rĩngĩtwo iria inene. He demu maraka, moyage maĩ ma, nĩ White Nile na Blue Nile, magaitĩrĩra hau. Na nĩ merio nĩ Egypt, mwahutia rũrũ rũĩ, nĩ tũkũhĩtania na inyuĩ. Tondũ Egypt ĩno ĩ thĩ, koguo rũĩ rũrũ rwa River Nile rũthereraga rũthiĩte na kũu. Rũgerete rĩu Ethiopia yake ĩgate maĩ. Rĩu nĩ waigua Ethiopia, ndiũĩ nĩkĩ marona ta tarĩ o super power ya gũkũ, Tathiĩ page 10. Anga mena hinya, kahinya keho. Ito iraima kũ? Marauma kũu kwao, magoka gũtũhũra. Ta rĩu maratigire atumia ũrona haha athuri ao nĩ maroragirwo. Kũndũ kũretwo Todanyeng, kũretwo Todanyong. Nĩ Toda- Todonyang, Todonyang. Aya nĩ atumia matigĩtwo matarĩ athuri ao. Maratigirwo marĩ a ndigwa. Athuri ao nĩ maroragirwo nĩ itoi icio irauma Ethiopia. Thiĩ page 10 na tũtigũikara mũno haha. Turukana nĩ Kenya. Na nĩ tũbatiĩ tũgitĩre Turukana nĩ Mĩhaka gwitũ. itũ na itoka cia bũrũri igitĩrwo. Page 10 rĩ. Yes. PS wa maũndũ ma mabũrũri ma na nja rĩ. Egwĩka ũguo ĩ. Na reke ngwĩre Kamau, eka ũguo kĩndũ tũkwenda tũmenye tũrĩ ta a Kenya nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo misinformation. Mũndũ ũmwe agathiĩ agathondeka ka video fake karahũthĩra AI gakuga atĩ Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrehe diplomacy kana ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri ma Africa. Kumbe ka video kau karĩ fake. Nake agĩkoya agĩga post X-inĩ yake. Agĩcoka kwĩrwo ma nĩ fake rĩ, brand ĩyo yarĩ ĩrĩa yekĩtwo nĩ ũhoro ũcio yarĩ nene mũno. No kaĩ ngathĩti ĩno nĩ njethererie. Ndeto ici nĩ cia tene. Njoro, ndeto cia tene. Kĩndũ ona gĩa tene no nginya gĩtinde gĩcarĩrĩria. Rĩu rũgano nĩ rwa tene. He kĩndũ kĩngĩ wona kĩgeni? Nĩ waigua ũhoro wa tene mũno. Page 16 rĩ, nĩ tũrerwo maũndũ marĩa maraiguanĩirwo gatagatĩ ka Raila Odinga na maũndũ megiĩ ũhoro wa na William Ruto. No icio nĩ mũndũ agenda gũthoma no acione hau page 16. Tũthiĩ kĩ kĩngĩ nĩkĩ Ĩno ngwona? ona nduma no ndũngĩngwo ndatũrĩkia na ĩno tondũ ĩno ya Daily Nation ĩna maũndũ maingaingĩ, marĩa tũngĩhota gwĩka atĩ. Ta rũgama page 6 health and science. Ĩno Page ya 6, addiction, mũndũ ũnyuĩte njohi, ĩkaregera mwĩrĩ ũrĩa angĩteithĩka atĩ ũtue gũkorwo arĩ addict. Na njĩtĩkĩre ngeithie mũrata wakwa wa Mbũgwe kũrĩa Ruai. Haya, wa Mbũgwe geithĩka mũno. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrĩu rĩ, na ũndũ ũcio wĩtagwo addiction, kamenyeri, nĩguo tũngĩta kamenyeri, kana nĩguo Gete kamenyeri. kamenyero. O ũrĩa ũrĩngĩgeta, Kũratuĩka atĩrĩrĩ Kamau, kũmenyera kũu nĩ mũrimũ, nĩkuo rĩu mũrimũ. Ti njohi, addiction rĩu nĩyo mũrimũ. Na nĩ ĩthũkagia hakiri. Yes. Mũrutĩre wa wĩra wa hakiri. Ũrĩa Ngai abangire hakiri, mũtaratara wa gwĩciria nĩ ũthũkagio nĩ ũrĩu. Nginya atĩ ona ũngĩenda kũgeria gũtiga ndũngĩhota. Ta igue, addiction is a chronic brain disorder, not just lack of willpower or self-control. Ti kũremwo ũremagwo. Wona mũndũ akĩgeria gũtiga njohi kana thigara kana kĩndũ ekaga akaremwo rĩ, thĩna tiwe. Nĩ tondũ hakiri ciake nĩ ciatharirio nĩ njohi. Nĩguo. Thiĩ page ya mũico ngwĩre kaũndũ kega. Page ya mũico ĩno ya Back mathako. page. Kenya Lion, Lioness. Back on the hunting trail. Aya mathiĩte na mbere na gũthaka wega ĩ. Mathakaga rugby airĩtu. Marasponsor nĩ M-Pesa. Ĩ, aya matirĩ itherũ. Aya airĩtu aitũ rĩ, Nĩ the kũigĩrĩra. Lioness mararĩ kũrĩa South Africa na marekire wega mũno. Na maragũthire nginya timu ya South Africa 17-0 Atĩ points. mũbira ũcio wawĩta atĩa? Rugby no wĩte gonya, kwĩ mawĩtaga gonya. Rugby. Ĩ, na ndĩrakwĩra airĩtu aya rĩ, nĩ mareka wega. Angorwo mũndũ Mathiĩte nĩeka wega wega. nĩ erwo nĩeka wega. Ira mũthenya ũcio wa Saturday nĩguo thĩ yothe ĩrakũngũagĩra mũthenya wa mũtumia thĩinĩ wa thĩ, International Women's Day. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mũthenya wa International Women's Day, tũrenda kũririkana njorua ici citũ cia iria ithakaga mũthako wa gonya wa mwena wa airĩtu. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Kenyan Lioness. Thengio mũno. Nĩ tũrĩkie biũ na page 3. He kaũndũ ndaririkana page 3. He MCA gũtuĩkaga worire. Ĩĩ, na gũkandĩkwo atĩ nĩ akuire. MCA wa kuma kũndũ kũretwo Dela Ward kũrĩa Uasin Gishu, ti Uasin Gishu, Wajir, etagwo Yusuf Ahmed Tolifiyo Hussein. Gũtituĩkaga nĩ athire na agĩthiĩ. Ĩĩ, nĩ gwatuĩkaga ndangĩoneka rĩngĩ na ndakoneka rĩngĩ nginya gĩtĩ gĩake gĩatuĩka nĩ vacant. Nĩ aracokire kwao gwake kũrĩa Isiri, nĩ arokire, nĩ aronekire. Arauga atĩ arokire ohetwo maitho, arohorwo nĩ andũ acio maramũrehire, maramũra kwako ni huko sasa, hapa Hapa ndio ndio kwako. kwako, gũkũ nĩ gwaku. Gũkũ nĩkuo gwaku. Arakĩgũthagũtha mũrango, mũtumia arakĩhingũra mũrango, aramba arakĩmaka mũno akĩmuona. We nĩ aronekanire ararĩ sober, but he looked frail. Nĩ mũhĩnju, yani ndaronekana Ndena hinya wa hinya. mwĩrĩ. Arakĩamba gũkĩguthũkio thibitarĩ agakĩrorwo. No nĩ aronekaga e mũkenu, ndaronekaga e mũndũ mũmaku kana ũrĩa ũngĩkiuga atĩ mũndũ mũmaku, no ndarendaga kwaria kũrĩa ararĩ na ũrĩa aragereire. Rĩu hena ciũria irorio, who abducted him? Why was he released now? Na nĩkĩ gĩatũma aikare kahinda kau gothe nginya kũndũ andũ mareciragia nĩ akuire, nginya gũkaribotwo nĩ akuire, nginya kĩrĩa metagwo atĩa, county government yako gũkũ kwao gwĩtagwo atĩa? Wajir. Magatua gĩtĩ gĩake nĩ vacant. Matangĩgĩtua gĩtĩ gĩtuo vacant na IBC. IBC nĩyo yanagĩrĩra. Oh, his release came just days before his seat. Just before days. Mweri 12 nĩ rĩ? Ũmũthĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 10. Rũciũ oke nĩguo gĩtĩ gĩake Kĩngĩranĩrĩirwo. kĩngĩandĩkirwo vacant. Tondũ nĩ anina mĩeri 6 kana. Imagine, amenye andũ maraigĩte atĩ ũcio rĩ, kwanja atĩ nĩ oragirwo. Rĩu nĩ aragĩũkire. Ona no make we. Twambe tũrĩkĩrie hau tũcokerere na ngathĩti ya Nation. Kana ũkuona atĩa? Ĩni, ĩno rĩu tiyo kĩrĩ na ũhoro. Ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũyũ mũiguaga wa eCitizen. Ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri. Haya. Njoroge nĩ twacoka. Nĩguo, nĩguo. Na ngathĩti ya Daily Nation nĩyo ĩno ĩ metha-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũigua mũtambo wĩtagwo eCitizen. Gũkũ githĩ tikuo tũkĩrĩhagĩra maũndũ ma thirikari. Ndeto nĩ ciĩrĩga kũhithũka. Na ciarutirwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Nĩguo. Akiuga mũtambo ũyũ rĩ, ti wa thirikari. Mũtambo ũyũ nĩ wa andũ kĩũmbe wa Gĩthĩnji. Na ene mũtambo ũyũ metagwo Webmasters Kenya Limited. Andũ acio President William Ruto aingĩra rĩ, nĩ ametire State House. Koguo tiwe woka na eCitizen? Aca, yarĩ kuo. Yambĩtio mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na reke thiĩ page 4 nĩgetha ngũtarĩrie ndeto ici wega. Kahore, Ĩĩ, tondũ ici kahora. itikwenda ihenya. Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtambo wa eCitizen wokĩte tene. Na eCitizen oka rĩ, President William Ruto athurwo nĩ etire andũ a mũtambo ũyũ, kambuni ĩno ĩretwo Webmasters Kenya Limited, director wao etagwo James Ayugi, akĩmwĩra oka mũcemanio State House na ihenya mũno. Mũcemanio ũcio nĩ wathirwo no andũ angĩ na akĩmera atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ inyuĩ nĩ ĩmwe. Ruto nĩwe Inyuĩ wamera ũguo. Webmasters nĩ president. Ĩĩ, nĩwe wamera ũguo. Ehĩtithio. Akĩmera ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ inyuĩ nĩ ĩno. Ĩmwe. Mũtũnengere eCitizen. Tũmĩrũgamĩre twĩ ta thirikari. Na mũtigetie mbeca o ciothe mũrenda gwĩtia amu nĩ mwĩrĩhĩte mĩaka 8. Koguo eCitizen ĩkoretwo kuo mĩaka ĩyo yothe. Ĩĩ. Ũngĩririkana kuma rĩrĩa twanjirie kũrĩha. No mũndũ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, Ayugi. Noigua metwo State House na merwo ũndũ nĩ ũmwe. Nĩ Mũneane mwĩrĩhĩte mũtambo. koguo tũcokerie mũtambo. Akiuga yes, niĩ mĩaka ĩyo mũranjĩra rĩ, ndahetwo plati kĩrĩa 10 Motungata 10. Nĩguo? Ĩĩ. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ heanĩte motungata maingĩ, nĩ nyongereire motungata. E-Citizen no tũrĩhe na njĩra nyingĩ mũno, tiguo? He Nĩguo, he nĩguo. maũndũ maingĩ. Nĩguo, nĩguo. Nĩ mũmoĩ. No ũyũ arauga niĩ nderĩtwo anjiri wĩra o 2014, ĩkoretwo kuo mĩaka 10. No erĩtwo akũruta motungata 10 peke yake. No nĩ acokire akĩ on board thousands of others. And e-Citizen turned into a different entity for which government had to pay. Umenye mwahe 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 rĩrĩ Kamau, na nĩma ndĩranyita ũyũ arariga rĩga atĩrĩrĩ, mũkũhete kawĩra ka andũ 10 One. mwacoka muongerera mwakinya andũ 1000. Aya 10 nĩma nĩmwakĩndĩhĩte na njagĩrĩire kũmũrengera mĩtambo ĩyo, no nĩ mwacoka mwanyongerera aya 1000 mekũrĩhwo no na thirikari no nginya ĩrĩhe. Rĩu mũndũ ũyũ akĩra thirikari atĩrĩrĩ, nĩgetha niĩ ndĩmũne no mũndĩhire. Akĩrwo aca aca, nĩ wĩrĩhĩte. Rĩu rĩ, haha hena ũgwati Njoroge. Kambuni ĩno ya Webmaster ĩtagia thirikari o mweri ciringi mirioni 100 nginya ciringi mirioni 200. Every month. Icio nĩcio nĩyo bili ĩrĩa matũmagĩra thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũtambo ũcio wa e-Citizen. Mirioni 100. Ĩĩ nĩ nginya mirioni 200 Kwa mwaka between. nĩ 1.2 billion. Yes. Kana 2.4 billion. Ĩĩ nĩ mwamaheire wĩra. Haya, ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ mũndũ ũyũ angĩciria kweheria ũtungata wake nginya ikonomĩ ya bũrũri no Nĩ kũrũgama yaringa. ĩngĩrũgama. Ĩ tondũ mbeca citũ ũranjĩrĩ cingĩraga mirioni 900 every day. O mũthenya iria mbeca iria cingĩra e-Citizen. Angiuga tu hanini ũguo nĩ ndeheria, nĩ ndakahoria. Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ndĩretha gĩthũngũ kĩrĩa kwarĩtie haha, arauga the economy would grind to a halt. Bũrũri no kũrũgama ũngĩrũgama. Even in the attack of a cyber attack targeting e-Citizen. Tarĩu ona e-Citizen ĩngĩringwo nĩ mũndũ kana mĩkora ĩrĩa ĩthũkagia mĩtambo ĩngĩthiĩ ĩthoge mũtambo ũcio. Rĩu tiga ũyũ kweheria services ciake. Mũndũ angĩthiĩ athoge, nĩ ũru mũno kũiga matumbĩ maitũ mothe, na nĩ wamenya thikũ ici ũrĩa kwĩna mahĩtia maingĩ mũno ma Ũndũ hacking. ũcio ũngĩ, Ehe. ndeto cianyu ciothe rĩ, ciĩ hau, ciĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Data. Njoroge waciarirwo rĩ, waciarĩirwo kũ, namba cia kĩbandĩ. Muonere waku wa mbia ũhana atĩa, tondũ no Ngakari ũrakiuga wĩna nginya kũrĩa KRA. wandĩkĩtwo. Nĩwona maũndũ maku we wĩ ta mũndũ. Me moko-inĩ ma Me mũthuri. moko-inĩ ma private farm. Ũgwati mũnene mũno. Yangĩ cia kwendia data ĩyo. Na nĩũĩ rĩu thaa ici harĩa tũkinyĩte rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ agĩkũiya nĩ data yaku. Mũndũ agĩkaiya information yaku, aiye thimũ yaku, aiye kĩbandĩ gĩaku, aiye logbook yaku, nĩ ũgũthira. Rĩu kũratuĩka ũũ nĩ aregete gũthikĩrĩrio arerirwo nĩ State House, na ũhoro wa e-Citizen wambĩrĩirie 2014. Kĩrĩa wĩkĩte nĩ kuongererwo wongereirwo motungata mothe tũkĩoya indo ciothe tũgĩtwara mũtambo-inĩ. Tũtihũthĩre e-Citizen na maũndũ marĩa matarĩ maritũ. Mwakiugire motungata mothe mathiĩ kũu. He, hau hena mahĩtia, hau Na ĩno nĩ hatirĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Ĩno ti thirikari thirikari. ndĩngĩhota kwĩthondekera mũtambo wayo tamper proof. No ĩhote. Ndĩgĩtigane na Thirikari ũyũ. ndĩrĩ andũ athomu. Angĩkorwo nĩ mũtambo nĩ ũrahe andũ ngiri mirioni 100 per month rĩ, ndĩgĩthondeke wayo. Kaĩ gwa thirikari gũtandĩkagwo andũ professionals. No ndũĩ thirikari ndĩrutaga biacara. But it- Yagĩrĩirwo ĩheane mawĩra mau. Na nĩkĩo wahetwo Webmaster Kenya. Rĩhai Webmaster. Do on board, do on board, do on board treasury. Mũtikĩmũrĩhe nĩgetha amũne information ĩyo. Do on board treasury. KRA ĩrĩa yathũkũma mbia icio igeragĩra kũ? Njoroge, waheo wĩra rĩhwo. Thirikari ici twĩ nacio nĩ ciagire mũtugo mũru mũno. Wakoraga kũrĩ handũ maruta mawĩra nginya ici cia county. Cina mabilioni ma mbeca nyingĩ mũno cia andũ. Waheo wĩra rĩhwo. Rĩhai Webmaster. Nĩ inyuĩ mwamũheire wĩra. Kamũtecirĩtie mũkĩmũhe wĩra. Waheo wĩra rĩ, waruta rĩhwo. Haya, tũthiĩ page 5. Thirikari nĩ Na ĩra- arauga atĩrĩrĩ, Ayugi, no amĩhorie. Haiya. Has hinted at shutting down the system. Ĩkaithio gwitũ kwega arĩ kũ Ngai. Tũthiĩ page 5. Mwamũtica tica nĩ ekũmĩhoria. Page 5 kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari no ndĩkombete mbia na nĩ ĩrakanio gũkomba gũkũ Kenya. Wakomba domestic rĩ, Thirikari nĩ ĩtĩkĩtio gũkomba mbia. Ĩtiguo thirikari No no ĩkombe. makomba citũ rĩ. Twakomba gũkũ ciĩna goro mũno. Rĩu makombe na kũrĩa nja nĩgetha Kenya mahote gũkomba. Ya arĩa nao mahũraga biacara cia gũkombithia. Rĩu bengi nĩ ĩkombithie a Kenya, thirikari nĩ ĩkombe na nja tondũ ĩkombaga mbia ciĩ nyingĩ. Tondũ thirikari yakomba mabengi rĩ, Interest ya igũrũ. Ĩ, Koguo ndũigua? bengi ĩkaga cia gũgũkombera we. Ĩni ta rĩu bengi ĩngĩnengerwo thirikari ĩngĩthiĩ gũkomba bengi rĩ, ndĩngĩtĩkĩra gũkombithia Kamau tondũ thirikari nĩ ĩkarĩha. No Na we wĩ thirikari mwananchi wa ĩrĩhaga kawaida. wega. Yes. Ta rĩu ndona haha atĩ nona ici mwĩtaga treasury bills. Na nĩ gĩthomo nyendaga gũthoma Ah, makĩria. icio na money markets nĩ njega mũno. Treasury bill na treasury bonds nĩ njega mũno kũigithia. Ta rĩu ndĩrona haha atĩ nĩ kũrĩ ga thikũ 91. Gathikũ 180. Thikũ 182 Na nĩ kũrĩ na mwaka mũgima. Ona gũtuĩka mĩaka 6 nĩ kũrĩ kangĩ gathiaga nginya mĩaka 6. Thikũ 91 ti mĩeri 3. Thikũ 91 nĩ mĩeri 3. Atĩ no ũige mbia gwa thirikari mĩeri 3 cikũhe 9.7% to 16.6%. Gakĩrĩ kega mũno kau. Yeah? Gakĩrĩ kega ta kĩndũ kĩngĩ. Ta rĩu ũngĩigithia mirioni 1 kũu rĩ, ĩkũhe kĩ? Tatara. Tiga 0 tuone rahe 9% nginya 16%. Kwanja ngĩhe 16% mĩeri 3 rĩ, tuge wanjĩra kĩ? Tuge mirioni mũndũ acarie mirioni 1 aige kũu. 1 million. Oya na iria ciĩ thĩ, oya na 9, tiga kuoya na 16. Okay. Tuge 9 divide by 100 times 1 million. Akĩrĩ ngiri 90 mĩeri 3. Kwa mĩeri 3. Koguo mweri Ta rĩu korwo wĩna mbeca, ta rĩu tuge ona nĩ gwaka ũrenda gwaka, nĩ ndũgĩte tũbeca twa gwaka. Handũ ha gwaka rĩ, wambe ũtũikie kũu mĩeri 3. Ũkĩharagĩria ũngĩkahe Koguo rĩ, nĩ ta ngiri 1 mũthenya. Ĩni. Mirioni 1 ũngĩoya ũige wĩra rĩ, no ĩkũhe ngiri 1 mũthenya. Ĩhĩ, ta rĩu ũngĩmĩiga bengi rĩ, ũngĩiga wĩra nĩ sawa, no ũngĩmĩiga bengi rĩ, hatakĩrĩ kĩndũ ĩrakũhe. Rĩu ĩngĩkũhe 16% for example, Nĩ tondũ marĩhaga mbia ici. Ĩni. 16 Kana nĩ divide ũige by ningĩ 16 ũtũrie divide by gũkũ na 100. maithori ta Tiga igwe, suppliers na 16 divide by contractors. 100 times 1 million nĩ iroka kĩ? 160,000. Ũngĩhona 16%. Ona ĩrengetwo igoti rĩ, 160,000 akĩrĩ mbeca nyingĩ Ũngĩiga mũno. wĩra wa mirioni 1 rĩ, mirioni 1 ngiri 1 Mĩeri ti 3 nini. ndũngĩkorwo ũcoketie mbia ciaku. Yeah? Mĩeri 3 ndũngĩcokia mbia ciaku na karĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Nĩkĩ kĩu ũngĩanjia kwendia ũmũthĩ na rũciũ kĩanjia gũkũhe baita gĩthiĩ gĩkĩrĩte atĩ mĩeri 3 no wacokia mbia ciaku? Kana ũthondeke baita ya 160. Nĩ ici Mirioni 160 rĩ, ĩmwe. nĩ ĩrĩa mirioni yaku ndũngĩmĩoya, no oe yake. After mĩeri 3 ũranengerwo 1.16. Ingĩoya mirioni 1 thiĩ China rĩ. Ũgũtĩki mĩeri 100 cingĩgoka. Njarie na Wambũi andũ arĩa kũu rĩ. Kana Mbogo. Ĩĩ rĩ. Wambũi. Ehe. Haya ahe. Agũtware kũu ũke na thogithi rĩ. Haya Cia ikũmi ikũmi. cingĩgakinya gũkũ rĩ, na ũrĩcihere igoti rĩ. Na no menye ici rĩu nĩ mbeca waneana ciaihũra. Ĩĩ, harĩ o karũgendo mĩeri 3, mĩeri 3 thũkũmĩte ici rĩ, nĩ mbeca njega. No ĩrĩa cia thogithi wagĩra kana kĩrĩa wagĩra rĩ, thutha wa mĩeri ta 6 kana mwaka ũmwe no cigũcokerie double. Haya, tũthiĩ page 6. Thutha wa President William Ruto na Raila Odinga kũgeithania, kiumia gĩkĩ gĩothe President egũkorwo gũkũ Nairobi, agĩcemania na andũ na agĩka maũndũ ma kuongerera ngumo kana kwendia kĩoneki kĩao mena Raila. Na egũkorwo akĩrugũria projects matũra matiganĩte ma Nairobi. Ekwambĩrĩria na Kamũkũnji gũthiĩ kũrugũria project cia bottom up affordable housing, thukuru ici cia TVET na maũndũ mangĩ maingĩ gũkorwo agĩka kiumia gĩkĩ gĩothe President egũkũ Nairobi. Nĩguo. Egũthiĩ Kamũkũnji, reke tũcitare kuma na rũgongo: Westlands, Dagoretti South, Dagoretti North, Lang'ata, Kibra, Embakasi ciothe cigana? Nĩ 4. North, South, Anga nĩ 5. East, Central, West na Central nĩ 5. Ũke Rwaraka. Rwaraka, Kasarani, Roysambu, nĩ rĩkũ twatiga hau? Mathare. Na Mathare. Ciko 17. Ĩĩ. Na Starehe. Na Starehe. Koguo othe nĩ egũkorwo kuo kiumia gĩkĩ, na guothe arathiĩ agĩkaga mĩrandi, akĩhingũraga mĩrandi o akĩgeragia kwendia kĩoneki kĩao mena Raila. Na gavana Nairobi Johnson Sakaja nĩ ũmwe wa arĩa marahũra hĩ na njegeke nĩ gũkena. Sakaja. Ĩ, tondũ ndaigua baba nĩ ara endorse Sakaja. Ĩĩ. Atuĩke gavana. Na ndiũ Rita kana rĩa andũ a Nairobi nĩ metĩkĩrĩte ũhoro ũcio. Ndiũĩ, no Andũ a Nairobi matwĩre. no matwĩrire. No matwĩrire tondũ nĩo mathuranaga. No mũmbunge wa Embakasi Central etagwo Benjamin Gathirũ, mũmunanagia Major Dong, Nĩguo. ũrĩa nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa Rigathĩ wa Gachagua, araugire, "I'm not aware." Atĩ? He's not aware of the tour. Ibuku twathomaga high school etagwo Government Inspector. The government, the governor came incognito. Number Ũngiuga two. kiugo incognito nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrokwo na ndũĩ. Number Ũracukia two. mũndũ Yeah. e haha. Haya, Major Gathiro, Major Don gakauga atĩrĩrĩ, gaka ndona gekaga nĩ wega tũkagwete. I don't know of any national government project that would require launching. Ndarora gũkũ atĩ kũu gwĩtagwo atĩa? Nairobi. Nairobi. Nairobi County. Ĩĩ. Atĩ gũtirĩ kaũndũ karabatara gũka kũrugũrio na gĩkĩro gĩa thirikari nene gĩa president. What we have kĩrĩa twĩ nakĩo gũkũ are Nairobi. classrooms constructed by CDF. Nĩ irathi tu cia CDF nĩ ciatiroka kũrugũrio kũringana nake. Kũratuĩka thabarĩ ĩno ya president kiumia kĩgima nũ arathi kũndũ wiki ng'ima ng'ima, rĩu ĩno nĩ wiki ya Nairobi. Rĩu aroka Nairobi kuma rĩ? Ah, kuma ũmũthĩ wa gĩthĩnji. Aranjia na Kamũkũnji. O kũndũ arathiĩ kiumia kĩmwe kĩmwe. Rĩu kũratuĩka atĩ icera rĩrĩ rĩa president gũkũ Nairobi nĩ rĩa kũguna Sakaja. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Ĩ nĩ maheririe gĩko harĩa Kengen. Tene na we ũhoro ũcio warehire thĩna ĩyo na kwĩ andũ mabutirwo wĩra. Oh. Eh. Rĩu kaĩ president nĩ ũkiumwo thutha mũno nĩ ambunge aya a ODM gũkũ ĩ. Haiya. A mwena wa Gachagua ndikana nĩ megũgĩkorwo hau thabarĩ-inĩ ĩyo. A mwena wa Gachagua nĩ kũ na kũ? Nĩ Major Dong wa Kabakasi. Bazu. Wa Gakuya Bazu onake no Embakasi ĩno ya rũgongo. Ĩ Mwago. Amos Mwago onake nĩ wa ngurubu ĩyo, nĩ wa kũrĩa Starehe. Hena ũngĩ? Ah, hena rĩrĩ, hena mũmbunge wa kũrĩa Roysambu, Mwafrika. Mwafrika, ĩ, Kamande. Mwafrika. Mwafrika. Ĩ, acio nĩ ana. Is a good man. Kasarani kwa Karauri. Karauri. Mũndũ mwega mũno wa kũrĩa Kasarani, no ũcio nĩ independent. Ndiũĩ athiaga agwa mwena ũrĩkũ. By the way, Karauri nĩ wa mwena ũrĩkũ maũndũ-inĩ maya? Ĩ, Karauri ndimuonete. We no Ona wĩra ndionaga no wĩra akĩaria. araruta Karauri, no wĩra aratukũra kũrĩa Kasarani. Ndũkamuona mwena ũyũ kana ũyũ. No nĩ arĩ rĩrĩ rĩa president arĩ Roysambu rĩ, kanitha rĩ, Karauri arĩ kuo. No ngwĩciria nĩ mũtugo mwega president ũkĩte handũ wĩ mũtongoria kũu ũgathiĩ, kana tiguo? Ĩĩ. Ũcio ũngĩ nĩ rĩ, ũcio ũngĩ nĩ rĩ, aya kaĩ Nairobi gũtarĩ Agĩkũyũ aingĩ? Westland nĩ kwao? Nĩ kwa Tim Wanyonyi. Haya, ĩ Dagoretti? Dagoretti nĩ kwa South, nĩ ya KJ. Oh, Na KJ akwa mwena ũrĩkũ? Akorwo mwena wa president. Ĩĩ. Aya. Na Beatrice Elachi nĩwe wa gũkũ tũrĩ gũkũ Kilimani, nĩ kwa no, nĩ Dagoretti North. Ya atĩrĩrĩ, kaĩ Nairobi ambunge Agĩkũyũ arĩa anini atĩa? Mũno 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 mũno. Kenya ndĩke haha twanjie na Starehe. Haya, ĩyo ĩngĩ? Roysambu. Roysambu. Ĩĩ. Haya, ĩyo ĩngĩ? Dagoretti South. DS. Ĩyo ĩngĩ? Embakasi Central. Embakasi Central. Na Embakasi North. Ĩĩ. Ĩ Mwenje nĩ waku? Mwenje nake nĩ wa Embakasi ĩmwe ĩyo, ndiũĩ nĩ Embakasi ĩrĩkũ. Haya, Embakasi Mwenje. Haya, kũu kũngĩ tuwe Karauri nĩ wa nyũmba itũ. Kasarani. Ĩĩ. Ona Elachi thĩrũ njĩra nĩ witũ. Ĩĩ. Koguo North. Kwamba kwandĩka ĩyo tiga, no witũ. Haya, hena ũngĩ, hena ũngĩ? Westland nĩ kwao? Tim Wanyonyi. Westland gũtirĩ gwathurwo Mũgĩkũyũ. Aca, gwatũrĩte na Fred Ngumo. Ĩ, ndirĩ ndaigua Mũgĩkũyũ Westland. Kaĩ kangemi ĩno ĩtarĩ kura? Ciaca cia Nairobi nĩ nditũ ĩ. Ciaca cia Nairobi nĩ nditũ. Ta rĩu Embakasi Embakasi East rĩ, Agĩkũyũ nĩo aingĩ no mathuraga Babu Owino. Nĩkĩ? Tondũ Nairobi ũkabira nĩ ũthiaga ũkariga. Ũkabira nĩ ũthiaga ũkaga gũkorwo tiguo ũradetermine mũndũ Koguo gũthurwo. nĩ andũ aigana? 1 2 3 4 5 6 7, andũ mũgwanja. 7 over Harĩ andũ 17. 17. Mũgwanja. Ĩ, koguo tũkinyĩte nuthu. Tũthiĩ page 7. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mũmbunge wa Kĩharũ. Andũ a Kĩharũ, good morning. Atĩ Njoroge arata nĩ maratuĩka thũ ihinda-inĩ rĩrĩ, na thũ igatuĩka arata. Yes, atĩ Ndindi mĩaka 2 parliament nĩ ĩramweheririe na werĩ arekora gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũikara gatagatĩ, ndarauga e mwena wa Gachagua kana e mwena wa Ruto, nĩkĩo kĩratũma eherio. I will remain peaceful even if my eyes are poked. Ona ũngĩmũikia kara-inĩ ũrũ. I won't fight back. Ndikũrũa. I will apologize for putting my eyes in their way. If they hit my face, I will remain cool and apologize for putting my face in their way. But this, na haha nĩho ngenagĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ. This should not be misconstrued to mean that I'm a coward. Ndĩndĩ ti kĩguoya. Ndĩndĩ gũkira ti gũkĩga na ti gũkira. Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ erĩga kũrutũrũrwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ya bata mũno ya Budget and Appropriations Committee. Atĩ tondũ engĩrĩ rĩba-inĩ ndarĩ gwa kũhũra, ndahũrire Gachagua ĩtiguo. Ndĩndĩ nĩ mũndũ ũrona haraihu, Njoroge, reke ngwĩre. Na Ndĩndĩ aratarwo haha akerwo atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, ũratarwo nĩ mũndũ wa group ĩretwo People's Party of Kenya Youth for Nyoro 2027, mũnyitane na Matiang'i, mũkoya gĩtĩ rũcinĩ. Ndĩndĩ nĩguo ũrerwo. Matiang'i akorwo nĩwe kĩrĩa president, Ndĩndĩ akorwo nĩwe running mate. Njoroge wa Gĩthĩnji, Matiang'i na Ndĩndĩ mangĩrũgama marĩ erĩ nĩguo kũratuĩka gwĩkinya thaa 5 cia rũcinĩ wa gĩthurano magakorwo maingĩrĩte. Na ndacoka ndona kaũndũ kamwe itarecirĩtie. Marĩtagwo Mandĩndĩ. Mandĩndĩ. Eh, Mandĩndĩ. Eh, Mandĩndĩ. Mandĩndĩ. Matiang'i na Ndĩndĩ, Mandĩndĩ. Haya, igue Mandĩndĩ, aigue kumbe rĩrĩ. Njĩra Mandĩndĩ. Impeachment nĩ ĩkoragwo ĩ njũru tondũ rĩrĩ kweherio nginya ciama-inĩ ici cia kamĩtĩ nĩ itũmaga mũndũ age relevance atĩ. Ĩni. Haiya. Rĩu ndũgĩtuĩkaga mũmbunge rĩu kĩrĩa. Ah, ũtarĩ na kĩrĩa ti nĩ rĩrĩ nĩ marurume matembura. No nĩ waigua ũrĩa kwĩrwo, Njoroge, ndũthikĩrĩria haha ũrĩa Matiang'i maratarwo. na Matiang'i Ndĩndĩ. manyitane na Ndĩndĩ gĩgathira rũcinĩ. Mount Kenya voters are known to be very harsh. Tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩĩ. Ĩĩ, Njoroge we. Kũracenjia Rũgama page 8 hanini, rũgama page 8 kamwe, reke twĩre andũ ũrĩa kũrĩ. Tondũ ũguo nĩguo kũ Ũguo nĩguo kũrĩ. He thibitarĩ yarĩ yakwo ya kũhũrana na mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ na ĩkĩanjio mĩaka 6 mĩthiru. Mĩaka 6 mĩthiru kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Ah, kwarĩ mwaka wa 2018 kana 19. Na thirikari ĩgĩkomba rũni nĩgetha yake thibitarĩ ĩcio. Rĩu thirikari nĩ kũrĩha ĩrarĩha rũni, nĩ yanjĩtie kũrĩha rũni rũu. Thibitarĩ ndĩgĩakĩtwo mũno. Ĩrĩa yarĩka. Ndeciria rĩu ona nĩ ĩrahũthĩka. Ta thiĩ page, ta rora page 8. 3.6 billion shillings kidney center incomplete 6 years later. Ha, igwe, the government has already begun repaying loan. Na nĩkĩo ndĩraiguire kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩ gwekĩranĩrwo ngirimiti atĩ nĩ gũkũrorwo mathirĩ, nĩ gũkũ mathirĩ nĩ megũthũrimwo. Ma nĩ mekũrorwo mamwe rĩ, mamwe ndĩrarigwo tũrarĩha nĩkĩ aiko tuoire rũri rwa 3.6 billion nĩgetha tũrĩhe. Rĩu rĩ tũkĩrega kũrĩkia thibitarĩ na nĩ twanjia gwĩtio rũni mwena ũyũ ũngĩ. Na atĩ tuoire mwaka ũrĩkũ? 2019. Nĩ a marĩ ũtongoria-inĩ hĩndĩ ĩyo? Ndikũgweta mũkenya ũrĩa ũratwĩrorera nĩo. He mũndũ ũtoĩ Njoroge, akĩrĩ mũndũ nĩ hĩndĩ anjia kũigua Gĩkũyũ, nĩ hĩndĩ anjia kũmenya Gĩkũyũ, rĩu ũraga kwĩra ciana iria itoĩ nĩkĩ nĩ a marĩ wathani-inĩ hĩndĩ ĩyo. Atĩrĩrĩ. Ũkĩrĩ mwana nĩ hĩndĩ anji kuona Inooro na ndoĩ nĩ hĩndĩ kanji kwenda history ya bũrũri, nĩ karenda kũmenya nũ warĩ wathani-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ndaciarirwo, tũthi back page. Nĩ baba Haiya. rĩngĩ. Tambe rũgame page 18 hanini, rũgama page 18 o kũrũgama tu, tũtigũikara mũno. Haiya, atĩrĩrĩ Kamau, growers arĩa makũragia ngano rĩ, they are unable to meet consumers' high demand for chapati and bread. Ĩĩ, cabaci nĩ twarĩire na mũgate nĩ twarĩire. Koguo mũndũ ũrakũria ngano, demand ya ngano ĩ igũrũ mũno gũkũ nginya atĩ arĩa marakũria ngano matirahota kũhũnia akenya appetite ya ngano na nĩcio na mũno nĩ cabaci na mũgate. No nĩ marenda gũteithĩrĩrio arĩmi, mateithĩrĩrio na kũheo bataraitha ĩno ya gũthaĩrĩra, o ũndũ ũmwe na mbegũ njega cia ngano, nĩgetha mahote kũrĩma kĩndũ kĩna umithio. Nĩ marakaya. Na macoke magirĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa magĩraga ngano na nja rĩ, matikagĩre ngano na nja nĩgetha rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, nĩgetha ngano itũ ĩhote gũkorwo ĩgĩ-compete na ya na nja, tondũ ũrakora ngano ya na nja rĩ ĩna raithi gũkĩra itũ ĩrĩa tũrakũria gũkũ. Atĩ ũngĩrwo ũgũre ngano gũkũ Kenya ikũnia rĩa ngũnia rĩa kiro 90. Na mũndũ angĩgĩra ikũnia rĩake rĩa ngano bũrũri wa Zambia, mũtingĩhota gũgĩtwarana. Haya, ndakora haha ngano mũno tũmĩhũthĩraga na kũrĩa cabaci, mĩgate, mandathi na kĩndũ gĩgĩtwo mĩthuguiti. Na andũ milioni 40 itithira thikũ 3 ũtarĩte kĩndũ kĩmwe gĩa icio. Kĩna ngano. Mũthuguiti, cabaci, indathi, indathi kana mũgate. Kana mũgate. Nĩ hinya mũno kiumia gĩthire ũtarĩ warĩa. Haiya, by the way. Na nĩ ngano nĩ ĩrarĩo mũno. Na tene no tene yonekaga ĩ luxury, yonekaga tarĩ kĩndũ kĩa goro mũno. No rikane ona cabaci ithuĩ twarĩaga hĩndĩ ya thigũkũ tu ya Christmas. Ĩĩ nĩguo, na andũ mahoyaga rũgĩo. Rũgĩo rwahoyanagwo itũũra igima. Ona nĩ kwarĩ kamete gacimiri keragwo ũteng'ere biũ ta kahĩ gatũmĩtwo Na rũgĩo. he karĩa getagwo kahura rũgĩo. Kau karĩ kega Ka ĩ. mbere. Nĩko rĩu ciarĩkia kũrugwo rĩ, nĩko warutagwo kũruga cabaci nĩ mamu wanyu nako. Ũkerwo gaka ũrĩa mũndũ ekĩraga maguta. Okay, niĩ ndirĩ fan wa ngano. Niĩ ngano hĩndĩ ndamĩendete mũno nĩ ndĩrathiĩ ngĩhotaga gũtigana nayo. Niĩ ndirĩ fan wayo tondũ rĩ, ndĩngĩtwarana na mbarĩ. Ndagĩtarĩ Rose John, Ndagĩtarĩ Rose John nĩ anganagia mũno. Nĩ ndwamuona Ndagĩtarĩ Rose John, the nutritionist, nĩ anganagia mũno mũno ngano. No karũrĩmĩ nĩko kamĩendete. Niĩ tũtirĩ ndũgũ na ngano. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ũndũ wa ũguo ndoiga. Tũthiĩ back page tondũ he iharo irakwo. Itũraga ciakagwo. Na rĩu ona tondũ irakwo rĩ, nĩ kĩndũ kĩretwo substandard work. Ta rĩu gĩkĩ nĩ kĩharo gĩtagwo Joe Kadenge Stadium, tene yetagwo City Stadium. No kĩrakwo. Ndigwakwo, gũthira, yathirire. Tarora mũgeka ũyũ, ũyũ warĩ ũrĩa warĩ wa mũgeka. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩngĩrathakĩrwo nginya nona hĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩharo ngavĩte mĩbira mĩingĩ mũno tondũ ndakĩrĩ sport journalist for so long. Njoroge. Ona kabarĩa kĩarĩ kĩa nyeki tondũ kĩambire gĩkĩeherio nyeki, gĩkĩigĩrĩrwo mũgeka ũyũ. Kwanja mũgeka ũyũ Kamau tondũ niĩ ndanathiĩ kuo. Ndanathiĩ kuo ngakora Gor Mahia magĩka practice. Ta imagine wĩtĩke nĩ substandard rĩ, no ĩgĩkĩtwo atĩa? Ina nĩ mũgeka, ithuĩ ndũkoragwo wĩ mũgeka. Ũgacoka ũkongererwo tũraba, raba, raba, nona raba, raba rĩu kũmĩta, tũtaĩri. Tũtinangĩtio tũgaikio kũu. Ta njĩra thaa 6 mũthaki agĩka tizi. Rĩarĩte kwara ta rĩa mũgaa. Kwanungaga ta Kũnunga rami. Ĩĩ, kwanungaga taĩri. Rĩu rĩ, thengia ya ũguo rĩ, he kĩwanja kĩngĩ gĩtagwo Dandora. Dandora Stadium nĩ ĩitĩrĩirwo milioni 223 na wa Gĩthĩnji. Oi. Maburandi raiti marĩa me kũu rĩ, gũtirĩ wakanaga. Ona kadimu raiti gũtirĩ. Na mekĩrĩtwo atĩ matawa marĩa manene, gũtirĩ wakanaga ona ũmwe Dandora. Nairobi governor wa kerĩ, ona ithuĩ nĩ tũhĩtagia kũiya. Theft and vandalism. Wa mbere ithuĩ tũtiendaga kuona gacuma handũ. Ithuĩ ona ithuĩ tũrĩ aici. A Kenya tũrĩ aici. Ona tũkĩorotaga thirikari ona ithuĩ tũrĩ aici. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo gacuma gekĩrwo kĩharo kana gekĩrwo nginya hana no inyuĩ mũrathiĩ kũiya. Matawa nĩ ithuĩ to inyuĩ mwaiya. Ĩĩ, no inyuĩ. Haya, ta rĩu kwaheanirwo mbeca cia Sakaja aneanire mbeca. Sakaja initiated its renovation ĩno general ĩno ĩtagwo Kadenge Stadium, Joe Kadenge Stadium, Yes. 2023 last year but one. Aiming to restore its lost glory. However, riboti ĩrĩa ĩrekwo ya mathabu ĩronania atĩrĩrĩ ya last year June. The project had stalled after the contractor abandoned the site despite receiving nearly half of the contract. Ta imagine thirikari ĩgakũhe mbeca wake kĩharo, ũkĩrenovate, tũgakũnengera makĩria ya nuthu ya mbeca, no ũgacoka ũgatigania site. Ta rĩu site imwe itiganĩirio, Kawangware, Ziwani na Kangemi. Iwanja ciaku gũtirĩ na rekondi or status updates available for audit. Audit athiĩ ndarĩ iratathi arakorire. Kamau agĩrĩire angĩkorwo nĩ gwaka ũraka rĩ, nĩ kwagĩrĩire gũka kũroragwo, nĩ kwagĩrĩire auditor, ti auditor, engineer wa thirikari, oka akarora Kamau twakũheire wake kĩrathi. Tũkũhete 500,000, ndũgĩkinyĩtie rinto. Ndũgĩkorogete thĩ na ũkambatia kothi igĩrĩ. No rĩu ũraigua kĩharo nĩ kĩaheanirwo mbia na igakinyio nuthu, no renovation ĩrĩa njĩke ndĩngĩkinyio na kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩronania, na nĩorire kĩrĩa contractor. Njoroge, contractor ndorĩte. Nĩ ekũ? Arĩ o gũkũ. Akĩrereteka. Nĩ wamba kũmenya contractor nũ? Tũtinerwo nũ. Na moaine nao. Na arehetwo nũ? Na aheithĩtio wĩra ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Ciũria icio nĩ mwĩyũragia. Contractor ithe matiheagwo mawĩra maya gĩciaca kana tiguo gũthiaga? Nĩguo gũthiaga kana tiguo? Nĩguo. Mawĩra maya ma mũingĩ rĩ, githĩ ti ciaca ihũthĩkaga mũndũ kwĩrwo nĩ contractor ng'ani ũgwĩka ũna? Nĩ mũramba gũkinyĩra makĩria. Mũmenye contractor ũyũ nĩ nyoni mũthemba ũ. Arehetwo nũ akĩheo wĩra ũcio aheirwo. Ta thikĩrĩria. Ironically, in Makadara constituency, nĩkwandĩkĩte Makadara hau. Oh, aca, haya. Makadara constituency rĩ, 57% of the voters population are Kikuyus. The rest are Luyas, Kambas, Luos and Kisii. But the MP is a Luya for the last few terms. Why? One, Kikuyus usually travel up countries during the voting period. Hĩndĩ ĩno hĩndĩ ya gĩthurano angĩkorwo nĩ mainũkaga. Two, Mount Kenya voters in the city consider voting as a waste of time and go to their businesses. Andũ matitindanagĩra na gũthurana. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Njuguna Mwangi. This is a governance expert. Akoragwo nĩ ataraga maũndũ kana na thũmĩgia andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa mwathanĩre. No igua mũgĩkũyũ ndangĩtiga kwendia kĩrĩa endagia. Atĩ agathurane, yani kwĩ andũ matona bata wa ithurano nda ũcio ti ũndũ harĩ we. Heni. Ndegũ waste time yake gũthiĩ gũthura ng'ania ngaũ. Mũndũ ũcio ena maũndũ maingĩ mũno ma gwĩka biacara-inĩ ciake, koguo gĩthurano ti priority harĩ mathĩna marĩa namo, ũcio ti ũndũ. O ũrĩa ũgathurwo, kwĩ mũndũ ona ũtakona cukuru no wathurwo na no kĩhoto gĩake, kana tiguo? Nĩguo. Yeah. Ona ndĩ akĩigua ta itagathurana. Anonymous aratwĩra atĩrĩrĩ harĩa YouTube, Ndĩndĩ erwo arũgame atangathe msimamo. Nĩwanyita? Ona gũkira akĩrĩ kwaria. Ndĩ andũ matiũĩ atĩ gũkira nĩ choice. Ona gũkira no kwaria, nĩ ndũngĩmũforce. Nĩandirire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu nona ona ta rĩu ingĩkorwo ta rĩu ingĩkorwo niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩ mũtangathi rĩ, atĩ ndehe mũndũ wa gwa Gachagua na mũndũ wa kwa Ruto na atĩ na niĩ ngorwo ndĩ neutral. Neutral is a choice. Njagĩrĩire ndehe neutral Gachagua na kwa Ruto, niĩ ngorwo ndĩ moderator. Otherwise, if I remain neutral, it means I'm also taking a choice. Na niĩ ndiagĩrĩire kuoya mũgambo. He mũndũ Aya, reke ngũcoke hau ha Ndĩndĩ hanini. He ndĩ twaragia nake. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Na nĩ ndamũririe kĩũria kĩu. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ona tuĩka ndahete rũtha rwa kwaria, no anjĩrire atĩrĩrĩ, arenda kwamba kũruta wĩra mbere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ magathiĩ gũthurana rĩ, Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro akĩnjĩra rĩ, andũ Njoroge matikarora nũ warĩtie mũno, andũ matikarora nũ ũrarĩ na mĩcemanio ĩrĩa mĩingĩ, andũ makarora nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo ground nĩ mũtongoria. Ũguo nĩguo anjĩrire, akĩnjĩra we thaa ici kwa ihinda rĩrĩ Arenda kũruta ngoro yake na meciria make me kĩharũ, Ta rĩu he akĩenda barabara. gũtungatĩra na gũteithia na kweherieria andũ a kĩharũ mathĩna marĩa menamo. Ta rĩu he barabara egũtũraririkanagwo nayo ĩtagwo ya Kayahwe gũthiĩ Bombo, na ũngĩũria andũ arĩa makoragwo mwena ũcio kuma Bombo gũthiĩ Kayahwe, Ta rĩu andũ acio manathĩnĩka biũ. Nĩguo nĩ ũndũ wa bara ĩyo. Ta rĩu tondũ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ njĩrĩga kũmuona na ũhoro wa mathomo rĩ, korwo e mĩario-inĩ rĩ, mathomo kĩharũ mangĩkĩrĩ hau makinyĩte, aya maratinda bara rĩ, kwao kũhana atĩa wa Gĩthĩnji? Aya maratinda maumanĩte thutha, maumĩte arĩa angĩ thutha o kiumia o kiumia rĩ, ta coka kwao ũrore ũrĩa kũhana, ũringithanie na kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Ti kaba gũkira ũkĩrutĩra andũ aku wĩra? Ĩra tera Kenya atĩrĩrĩ, tera Agĩkũyũ arĩa maratwĩrorera, gũkira nĩ choice, gũkira Yeah, nĩ nĩ itua, kwenda gwake. Gũkira nĩ kwaria no ndũratumũra Niĩ kanua. nĩ ndamũtindĩkire mũno ngĩmũria, Mheshimiwa Ndĩndĩ, nĩkĩ ũkirĩte ũũ rĩrĩa arĩa angĩ kũrathiĩ? Akĩnjĩra, Kamau, niĩ ndĩramba kũrutĩra andũ a kĩharũ wĩra, tondũ nĩarora. he wĩra ũrĩa maheire na nĩguo makarora gĩthurano gĩoka. Njoroge waturoka ndĩrona ũkũmuona kũrĩa Eldoret. Ĩĩ. Ĩrai Ndĩndĩ akire ki. Yeah. Nĩ anjĩrie egũkira akĩrutĩra andũ wĩra. Ballot harĩa tũthuraga ballot nĩ hakoragwo na choice ya noise makers. By the way, kwaria mũno tikuo kũmenya. Kwaria mũno tikuo gũkorwo atĩ wĩ mũgĩ. In fact, by the way, kiugo kĩu gĩatũma Ona ndĩcirie. gũkira akĩrĩ kwaria, hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo akĩrĩ kwaria, ũrakĩaria ũkĩrĩ ũndũ ũrauga na gũkira. Anjĩrire arenda kwamba kũrutĩra andũ wĩra, ti hĩndĩ ya siasa. Siasa itafika, yeah? Siasa na ndũgecirie atĩ 2027 nĩ kũraihu By the mũno. way, na siasa itiga gũtuĩka atĩ nĩ irĩtũthũkagĩria maũndũ rĩu. Ĩĩ. Ya? Nĩ tuona gũkũ Nairobi kwa andũ matarĩ shughuli matatindanagĩra nũ ũrathurwo. Siasa itige, andũ a siasa mũmenye tũnyuĩ mũikaraga Kenya. Bũrũri ũyũ wĩna andũ angĩ marenda gũikarania wega na thayũ. We mũsiasa wahotwo, we mũsiasa wekwo ũrĩa wekwo, ũmenye towe bũrũri ũyũ to wa andũ a siasa tu. Njoroge. Kwĩ andũ don't, they don't care ũhoro wa siasa. Nĩ maimirwo thayũ nĩ andũ aya a siasa. Thaa ciothe bu bu bu. Eh? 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 Ta rĩu kiumia gĩkĩ Nairobi nĩ mũkuona siasa, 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 siasa. Tũkĩrĩ na maũndũ mangĩ tũrenda gwĩka. Eh? Na gĩthurano nĩ gĩa 2027, ti rĩu, gũtirĩ na ithurano thaa ici. Njoroge, nĩ twenda gwetha mbia, twĩna marũni tũrenda kũrĩha. Twina mabiru ma thibitarĩ turenda kũrĩha. Twina mathĩna maitũ, mathĩna maku we mũciaca ti maitũ. Ta rĩu niĩ ndĩrenda kuona mbunge makĩnegena maũndũ megiĩ ũhoro wa mũtambo ta ũrĩa ũngĩthondekwo wa SHI na SHA, ũrĩa ũngĩthondekwo wega. Ti wa gũtwĩra anga ũyũ nĩwe mwega na ũyũ nĩwe mũũru. Arabu mũndũ athi mahĩtania kũu mandirũ-inĩ mao tige kũrehera andũ. Wathi na kũu mahĩtani mũkĩũra mandirũ manyu ma siasa. Waimwo wĩra. Mwahenania na kũu. Inyuĩ enyewe mwarũgania tigai kũtũrehera. Ithuĩ tũrenda thayũ. Andũ a kĩharũ matwĩra mũreke tũikare na ndĩndĩ witũ, mũtũtigithie, mũreke tũikare na ũ na na ndĩndĩ ndĩndĩ witũ witũ. No ndĩndĩ nĩ atarwo. Ndatũnogetie. No ndĩndĩ nĩ atarwo manyitane na Matiang'i. Ĩĩ. Metwo madĩndĩ. Metwo madĩndĩ. Kana madĩ. Kana madĩ. Madĩ, madĩ, madĩ. Tigiti ũcio ũkarĩa rũcinĩ nĩguo ndona ataramu makiuga. No ngwenda kwĩra andũ a siasa mũtũhe thayũ mũreke tũrute. Twĩna mathĩna maingĩ mũno andũ aya. Rĩu nĩ mũgũkinya handũ mũhorere ona inyuĩ. Ti inyuĩ Kenya mũrĩika. Ĩ Matiang'i abatithĩtio atĩa? Fred. Fred. No, Fred ĩtingĩũka. Ĩtingĩingĩra. Tondũ ndĩndĩ abatithĩtio Samson. Samson, ĩ. Fred Samson ekengeri gũcinyita nĩ rĩarega. Aca nĩ rĩarega. No madĩ. Madĩ. Madĩ kana madĩndĩ. No atĩrĩ Njoroge kwaria ma. Githĩ andũ a siasa matigĩrwo matũhe time. Ĩ. Twĩna mathĩna maitũ maratũgia Njoroge. Kwanja Ta rĩu ta ira Roysambu ũreciria kũrahanire atĩa biacara cia andũ? We nĩ ndamaka ona andũ maraiga atĩa? Matiang'i akorwo running mate wa ndĩndĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ĩĩ, ti atĩ Matiang'i tondũ kũratuĩka rũĩ rũrĩa rũnene rĩ, rũtingĩitĩrĩra karĩa kanini in terms ya votes. Ũguo nĩ wetĩkania na Raila Odinga kura ici 400,000. Ndĩndĩma. Guthũka tetu. Reke tweterere mũheshimiwa wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetu, nĩwe tũgũkorwo nake ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe ũguo, nĩwe twetereire akinye. Akinya tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, tũkũrora ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũikaire kĩũteti. Nĩ ngũigua ciũria nĩ kĩũria kĩrĩkũ ũngĩenda ngũrĩrie mũndũ gwĩtwo mheshimiwa? Mheshimiwa mũrie, Kanyandĩke. mũrie. Nĩ ngũbangĩte kũmũria ũhoro wa kamĩtĩ ici cia arĩa mareherio kamĩtĩ arona atĩa, na reaction yake kũrĩ ngirimiti gatagatĩ ka president na mũndũ ũgwĩtwo. Okay, ndikwenda gũkwĩra ũrĩa ũkũmũria tondũ nĩ Kĩmwe we nĩ mwena. nĩkĩo ndakũhoya. Nĩ njũĩ No tiwe waiga. mũtindĩke mũno na ũrĩa arekĩra andũ atetũ. Andũ atetũ magunĩkĩte atĩa? Project nĩ irĩkũ ci tetũ? Nĩkĩ kĩroka tetũ? Nĩkĩ aratahĩra andũ atetũ kuma thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkuo? Thirikari nĩ tharo tharo. Niĩ ndĩrenda kũigua maendeleo marĩa areheire tetũ. Areka atĩa ũhoro wa SHA? You're right. You're very right. Andũ arĩa mamũthurire rĩ, marateithĩka atĩa? Aramagĩrĩra indo irĩkũ kuma gwĩ thirikari akamatwarĩra gwake mũciĩ? Nĩ makinyĩraga ũndũ werũ. By the way, ndĩronire atĩrĩrĩ kaira okĩte. Nĩ wona ũndũ wekirwo thĩinĩ wa budget, Njoroge, nĩguo ndĩronire na ndiũĩ nĩkĩ tũtamuramurire hau. Nĩ igũrũ rĩaku we mheshimiwa gũbuata ũndũ wekirwo thĩinĩ wa budget. Nĩ igũrũ rĩaku gwĩka atĩa? Gũbuata. Gũbuata. Waga gũbuata angĩ nĩ mabuataga na ithuĩ ũroragio na kwao. Koguo mũmbunge wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩroka treasury gũbuata, kũroka mawabici ma thirikari gũbuata, na nĩũĩ budget yahĩtũka nĩ yahĩtũka. Mwaka ũcio wathira nĩ wathira. Iticoka na thutha atĩ itiaumire. Mũthiaga ũndũ ũngĩ. Rĩu angĩkorwo atongoria anyu matibuataga, a kũngĩ nĩ mabuataga, nĩkĩo mũigua kũngĩ kwĩ maendeleo. You're very right, Kamau. Tondũ no rĩu, no rĩu, kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũmbunge, na rĩu Kamau, na rĩu Kamau, haha nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndore woni wakwa ũrĩa ũranjĩra. Angĩkorwo ndĩ mũmbunge rĩ, no nginya thaithane nĩgetha heo maendeleo? To nginya. Ona ndwagĩrĩirwo gũthaithana, wagĩrĩirwo gũkinyĩra. Gũkinyĩra indo ti gũthaithana. Nĩ ũgathiĩ kũu na njũgũma. Ĩĩ, nĩ ũkagĩra indo. Ũgathiĩ ũkagĩra indo ciĩho, nĩ kũgĩrwo igĩragwo. No ndũngĩikara ũguo atĩ kwanyu gũtirarehwo maendeleo. No. Ĩtiũgĩre. Mũmbunge wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Ngwĩrire bũrũri ndũrĩ thirĩ wa mũndũ, Njoroge. Ndũngĩkira ũguo uge atĩ Kenya ĩna thirĩ waku, ndĩrĩ. Aca, bũrũri ndũrĩ thirĩ wa mũndũ. In fact, tũngĩkinyĩra mũno we nĩwe na thirĩ wa bũrũri. Ũguo atongoria arĩa mwathurire, mũmatindĩke mamũrutĩre wĩra onao. Matige kwĩhocia. Ta rĩu thaa ici he handũ marehitha, nĩ ũramenya nĩ ha? Maratinda handũ kamũtĩ-inĩ kwĩhitha. Ũrarega kũrutĩra andũ wĩra, ũtinde ũkiuga Angĩ siasa. matire makiuga atĩ matiroka ground. Nũ mũingatĩte muoka? Tigai kũrĩra wĩra wanyu, tigai ciĩgwatio andũ aya. Indo mwĩ nacio, mbia mwĩ nacio, ũkai ground, ũkai mũtũteithie. Ta rĩu mbura nĩ yatheca thĩ. Ĩha fertilizer, we ciha mbegũ. Ĩ. Me handũ a ngirigaca ũka gũtũtara kĩrĩa tũkũhanda. Yeah? Na andũ a siasa mũtige gũthũkagia thayũ witũ. Maĩ maya maĩ Yeah? ma Ti atĩ itĩ cianyu nĩ cia bata mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Maĩ maya mothe Yeah? marorĩra thĩ rĩ, Yeah. magũtahwo nũ? Ĩ. Mekũigwo kũ? Ĩ. Kana nĩ mbura ya gĩkĩru ningĩ twĩna thĩna wa maĩ. Njoroge bũrũri ũyũ tuona wĩna andũ milioni cigana? 55. Milioni 55. Ya atongoria othe nĩ igana? Andũ a siasa. Matikinyĩte 1000. Tũthũkagĩrio maũndũ nĩ andũ We no milioni wongerere MCA rĩ, nĩ kĩndũ 2000. Andũ milioni 55 tũthũkagĩrio thayũ nĩ andũ 2000. Atĩ ũrokĩrwo rũ mũthenya nĩ hũ hũ Na nĩo hũ hũ. Na nĩo matũtuagĩra matua maitũ. Ĩ. Ya? Nĩ hegũkinya handũ mũingĩ ũyũ ũngĩ wĩra andũ a siasa mwambe rĩu mũrute wĩra. Gĩthurano nĩ gĩa 2027, mĩaka ĩrĩ tũcokie mahĩa. Mathĩna marĩa twĩnamo Njoroge nĩ maingĩ. Na to mangĩ solve mathĩna maitũ. Ona ithuĩ twĩna ũhoti. No rĩu mũndũ nĩ agoka itũra kũndũ kwĩ mamboreci agatigathũkania. Agathiĩ kũndũ kwĩ mathiko. Na Agatiga matirĩ thũ. thoni, na matirĩ thoni. Matirĩ thoni, agatiga mũhũrithania. Gĩthurano nĩ gĩa 2027. Thaa ici tũrenda kũrutĩrwo, tiga ici igwatio na iremithia. Ya? Mũkĩhenagia mũingĩ. Naguo mũingĩ gũkenio nĩ maheni. Magĩrĩ akenaga. Nĩ ũrĩ wakora magĩrĩ akĩhũra rũhĩ? Nyonaga rĩtwa magĩrĩ tarĩ kũmũruma. Ti kũmũruma nĩguo metagwo nĩ Gĩkũyũ. Andũ aingĩ me hamwe metagwo magĩrĩ. Ya. Tũmwĩte mũingĩ. Etagwo magĩrĩ. Ũngĩkathiĩ handũ ũkore andũ marĩ aingĩ toria nĩkĩ magĩrĩ eka. Goodbye. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ. Nĩ ndekĩra ngũbia ĩno ya ũteti nĩgetha nyitĩrĩre, nĩgetha Kamau nake akorwo na maũndũ mangĩ marĩa egũkorwo namo ithaa rĩa 2:30 no nĩ mamemerekia mũrĩhĩre. Rĩrĩa tũingĩre ũteti, koguo mũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩtereba ndereti ĩno ya ũteti, na thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetu. Tetu nĩ ĩmwe ya gĩcigo kĩrĩa gĩthondekete kaunti ya Nyĩrĩ. Twĩna mũmbunge wa gwĩtwo Geoffrey Wandeto. Twĩna ciũria nyingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩũria, na nyingĩ nĩ ngwenda ũndũmĩre haha kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa Wandeto, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Ũhoro wa matukũ, Njoroge? Nĩ mwega biũ biũ biũ. Ndiagĩkena gũka. Na karibu sana. Na kũhostwo nĩwe. Nĩ rĩa mũico gũkũhost ndwatuĩkĩte mũmbunge. Anga ndĩ tene mũno. Tũcemanagia haha, tũkauma tũgatigwo haha na mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ndakena Kũrĩa umĩte kũhana atĩa? Tetu ti kũru. Nĩguo. Ona gũtuĩka ndinathiĩ kuo weekend ĩno, ndĩrarĩ kuo weekend ĩrĩa ĩngĩ. No ndĩrerwo kwĩna mbura o ta Nairobi. Na nĩ tũthiĩte na mbere na wĩra ũrĩa andũ a Tetu matũheire. Na no njuge so far so good. Ũnjĩtĩkĩrie ndĩmageithie oro rĩngĩ eroreri othe aitũ a Inooro TV kuma bũrũri witũ wothe, na makĩria arĩa marĩ kũrĩa Tetu, kuma kũrĩa rũgongo rwa Dedan Kimathi gũka wa Magana gũikũrũka kũrĩa Gũthigaki, othe metĩkĩre kwamũkĩra ngeithi ciakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Karibu sana. Na niĩ nĩ ndona nĩ kurĩte, koguo rĩera rĩa kĩbũrũri kana rĩera rĩrĩa Ngai tũrona, no rĩera rĩa ũteti rĩona rĩhana atĩa bũrũri-inĩ? Rĩera rĩa ũteti nĩ kiumia kĩu kĩrathirire kũrarĩ na maũndũ maingĩ. Actually mweri wothe wa February na rĩu tũranjirie wa March nĩ mweri ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ mwena wĩgiĩ gĩũteti. No ngwĩciria no nyanjie na last week. Last week nĩrĩo tũronire kũrĩa bunge andũ arĩa othe makuruhanĩtio na ũrĩa warĩ mũnini wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua makĩhagũrwo kuma itĩ-inĩ ciao. Kwanjirie na Senate ciumia ta igĩrĩ thiru. Wiki ĩno tũrokire na ithuĩ tũrokĩrĩrwo andũ arĩa othe manyitagĩrĩra Deputy President, tũrahagũrwo itĩ-inĩ citũ iria cia ũmbunge, andũ arĩa mararĩ machair ta Gathoni wa Mũcomba, Wanjikũ wa Mũhĩa, mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, Karemba, na mũndũ ũgwĩtwo na andũ arĩa angĩ othe mararĩ na itĩ itiganĩte thĩinĩ wa mbunge, aingĩ maroka marahagũrwo. Na ningĩ tũraigua ona ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri witũ wa budget onake tũraigua nake ta gake ta cuma yake ta ĩrĩ riko. Rĩu ũgĩkoretwo ũkĩrĩ wiki ĩkoretwo ĩna maũndũ maingĩ. Ona niĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge ona ndĩrakorwo ndĩ kamĩtĩ ĩrĩ hinya mũno ĩtagwo ya ACT, na kamĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Public Investment Committee ĩrĩa ĩthũrimaga mathabu ma parastatal cia thirikari. Ona niĩ ndĩratwarirwo rĩu kũndũ itaramenya, andũ aingĩ matwarĩtwo kamĩtĩ cia riko, ta mũmbunge ũrĩa wa kũrĩa gwitũ ũgwĩtwo Jane Kĩhara, kũrĩa arakoragwo arĩ kamĩtĩ ya mĩgũnda. Rĩu arutĩtwo agatwarwo kamĩtĩ ya member services. Tũrĩ na mũmbunge wa kũrĩa gwitũ Manyata wĩtagwo Mũkũnji, ararĩ kamĩtĩ ya ũhoro wa manyũmba, nake arutĩtwo kũu agatwarwo kamĩtĩ ĩtagwo ya oversight. Na ũndũ ũrĩa Njoroge ngwĩciria mũritũ ona ti andũ kũrutwo kamĩtĩ nĩ atĩ tũrarĩ na mwĩhoko atĩ andũ aitũ hihi arĩa marakĩonekaga ta matarĩ mwena wa thirikari kana arĩa manyitaga deputy president, former deputy president Rigathĩ wa Gachagua mbaru, tũreciragia hihi marutwo machea macio tũraruzire magũcokerio andũ aitũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, bata wa kamĩtĩ icio, mũndũ kamĩtĩ ta icio, na kamĩra nyambĩte gũka kũrĩ reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũgĩcoke tũkĩarangie. Na ndĩreciria mwĩroreri, namba yakwa ya SMS nĩ ĩraruta wĩra wega ũrĩa kwagĩrĩire. Namba itũ ya SMS nĩ 22488, na toguo ndakwĩra thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũndũ gwĩtwo Tetu, Geoffrey Wandeto. Tũkĩrora maũndũ macio, no njĩkũigua woni waku, ũnjĩre Akenya maluzaga nakĩ hĩndĩ ĩrĩa itĩ ici cieherio. Ta rĩu mũkenya ekũluzi nakĩ kweherio, ta rĩu ekweherio kamĩtĩ ĩyo yaku? Rĩu nĩ tani kweherio kamĩtĩ yakwa ya ICT, kũrĩ maũndũ marĩa ndĩratindĩkaga kũrĩa gwitũ megiĩ ICT. Na tuge atĩrĩrĩ, ũririkane tũthiaga ũteti nĩkĩ? Tũthiaga ũteti kana politics is about sharing of resources. Tũthiaga ũteti nĩgetha tũikare metha-inĩ, keki ya bũrũri ĩigĩrĩrwo metha-inĩ, twanjie kwĩrana atĩrĩrĩ, keki ĩno tũkũgayana ũna, na tũkũgayana na njĩra ĩyo nĩ tondũ wa itũmi ici. Ũngĩrora wĩra wa mũmbunge, wĩra wa wa mbere wa mũmbunge nĩ gĩtagwo representation. Representation nĩ kuga kũrũgamĩrĩra andũ aku. Rĩu nĩ tani ndĩgũkĩra kĩroko ndĩciragia ũhoro wa andũ atetũ, na ũrĩa ndingĩhota gũtinĩria kĩ andũ atetũ kanyamũ. Wĩra wa kerĩ nĩ ũhoro wa gũthondeka mawatho, na wa gatatũ nĩ ũhoro wa gũthũrima kĩ kana ũhoro wa oversight thirikari. Ũguo ĩrĩa wĩ kamĩtĩ-inĩ fulani ũrĩ na opportunity ya kũhota gũtetera andũ aku maũndũ-inĩ macio, na nĩkĩo tũteithanagia tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda na niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya manyũmba, na nake ũcio ũngĩ arĩ kamĩtĩ-inĩ ya housing, nĩ tũikaraga tũgĩteithanagia tũkorania atĩrĩrĩ, we ũrĩ kamĩtĩ ya health rĩ, nĩ atĩa ũngĩteithia andũ akwa a Tetu, na niĩ ndĩ kamĩtĩ ya ICT rĩ, nĩ atĩa ndingĩteithia hihi andũ a Mathĩra kana andũ a Nyĩrĩ town kana andũ a kũrĩa kũngĩ. Ũguo harĩ ũrĩa ũrĩ gũtonya kamĩtĩ tũhotaga gũteithania ũhoro wa kũhota kũrũĩrĩra masirahi ma andũ kĩ ma andũ aitũ. Andũ arĩa marakũhũra marauga atĩrĩ, tondũ ndĩrona makĩũria mwaiga President Ruto nĩ amũtiganĩire na aramũhete kĩrĩa kamĩtĩ icio nginya mũgatongoria kamĩtĩ cia hinya mũno. Rĩu nĩ hĩndĩ angĩrwo nĩ amũtiganĩire kana nĩ amũtiganĩirie tene na nĩ aramũhete kĩrĩa icio positions icio. Kamĩtĩ twahetwo tondũ ũngĩririkana nyũmba itũ nĩyo yokĩrire tene ĩkĩhe President Ruto gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ kura iria ciothe aheirwo. Na nĩ ma nĩ atũheire itĩ, na itĩ icio nyingĩ nĩ iria ciarũĩrĩirwo nĩ former deputy president Rigathĩ wa Gachagua, nĩ warũĩrĩire itĩ icio nyingĩ. Ona itĩ cia mawaziri nĩ ũkũririkana nĩ arũĩrĩire gĩtĩ kĩa kana na no njuge gaka nĩ kaũndũ niĩ anjĩrĩte, gĩtĩ kĩgiĩ interior na gĩtĩ kĩgiĩ finance, icio itũrĩte iria itĩ cia andũ aitũ. Okay, na nĩ itĩ iria arũĩrĩire. Ĩrĩa eheririo nĩ ũronire itĩ icio cirokire cirarutwo kuma nyũmba itũ, gĩtĩ kĩa interior rĩu nĩ mũĩ kĩrĩ Rift Valley, nakĩo gĩtĩ kĩa finance nĩ mũĩ kĩrathire Nyanza. Professor witũ wĩtagwo Njũgũna Ndung'u areherio, ona ndigwĩciria kũrĩ wĩra aheirwo, arĩ mũciĩ oro ũguo. Kũrarehwo mũndũ wĩtagwo Bandi, nake mũndũ nake ĩrĩa deputy president kana ũrĩa ũrarĩ former interior minister ĩrĩa atuĩkire deputy president, tũreciragia gĩtĩ kĩu nĩ tũgũcokerio, no onakĩo nĩ kĩrathiĩ kũrĩa Rift Valley. Ũguo na no na nĩ ma nĩ twahetwo kamĩtĩ nyingĩ, nĩ twahetwo mawaziri, nĩ twahetwo ma PS, nĩ twahetwo ma board member, no ũrĩa tũrona Njoroge nĩ atĩ o kĩroko gwakĩa, na ndiũĩ kana nĩ ũrũmagĩrĩra Kenya Gazette, o kĩroko gwakĩa mandũraga mũndũ witũ, ũrona atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ũrĩa ũrarĩ board member wa parastatal fulani, it is hereby revoked, nĩ eherio. Wathoma rĩtwa rĩrĩa rĩacokio ũkona ti rĩtwa rĩroneka tarĩ kĩ, tarĩ rĩtwa rĩa nyũmba itũ. Ũguo tũgakĩũria atĩrĩrĩ, karĩ mahĩtia marĩkũ maya hihi ithuĩ twahĩtirie? Mahĩtia maitũ marĩ o gũkĩra tene, mahĩtia maitũ marĩ kũmobilize andũ aitũ, mahĩtia maitũ marĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrũgame na president witũ. Rĩu tondũ nĩ aragĩkinyire handũ arakĩhagũra deputy president rĩ, karĩ kũinũkia rũrĩrĩ ruothe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta tarĩria mũkenya atĩrĩ, kũingatwo gwa Gachagua na kũingatwo na kwana tarĩ rũrĩrĩ rwatiganĩrio tondũ itirarĩ ho na maministry mararĩ ho rĩ, ũngiuga atĩa Gachagua kweherio nĩ rũrĩrĩ rwaingatwo? Gachagua kweherio ti rũrĩrĩ rwaingatwo, no ĩyo nĩyo ĩrarĩ step ya mbere. Tondũ wa rĩrĩ, bata wa Gachagua ũrarĩ ũrĩkũ? Gachagua nĩwe ũrahotaga kũrũgama ta kĩhingo ĩrĩa Tũrathiĩ kana ĩrĩa andũ aitũ marathiĩ kũnyamario kũrĩ kũndũ arũgama akauga handũ hake haha mũnene ndireciria twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ twagĩrĩirwo na anagweta kũndũ kũingĩ mũno anarũgamia kĩ andũ makĩingatwo ũguo ithuĩ kĩrĩa tũrekire nĩ ta kwĩrigũrĩrwo tũrairigũrĩirwo tondũ rĩu andũ arĩa matigĩtwo kũrĩa tũrona ona rĩrĩa marona nama nama nĩ kũhinyĩrĩrio tũrahinyĩrĩrio nĩ gũkira makirĩte ona amwe tũkamona makĩhũra rũhĩ ũguo niĩ tũrenda kwĩra andũ arĩa marĩ mwena wa president na nĩ wega onao mamenye atĩ itĩ icio maikarĩire on behalf ya nyũmba itũ ũguo nĩ wega onao ĩrĩa mona ta gũtarathiĩ wega onao makarũgama makageria gwĩka atĩa gũteta. Ta rĩu kweherio gwaku gwa kamĩtĩ rĩ mũndũ wa tetu nĩ ekũ lose kũrĩ projects na mau nĩ matua maku na kũrĩ projects na programs iria ndĩratindĩka thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Ndirĩ sure ũrĩa igũthiĩ kuma. Thank you. Kĩũria kĩngĩ president nĩ marageithanirie na Raila Odinga no nyende kũigua woni waku ta mũteti wa Mount Kenya. Niĩ ngwĩciria mũndũ ũrĩa ndĩraiguĩrĩire tha hau mũno nĩ Raila Odinga tondũ Raila Odinga acarenda o rĩrĩ ũhotani ũrĩ kona-inĩ. Raila Odinga nĩ mũndũ tũrĩte ahũranĩire bũrũri ũyũ na njĩra itiganĩte na ngwĩciria ĩyo nĩ choice yake nĩ ũcũthĩrĩrio kona ona andũ a kĩama gĩake ti akenu ngwĩciria nĩ ũrorire ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa Gĩthii mũthenya wa ira araugĩrĩrio nĩ anake kaũndũ hihi atarĩ ona maica make mothe no ngwĩciria harĩ na ituĩka ona mwena ũcio wa ODM rĩrĩ hakuhĩ kũhanĩka ngwĩciria rika rĩrĩ inini rĩa atongoria ona mwena ũcio wa ODM ngwĩciria nĩ makinyĩte handũ magatua itua atĩ hihi no mende future yao ĩkorwo ĩrĩ tofauti gũkĩra na njĩra ĩrĩa maratwarwo ũguo niĩ nĩ kũmendithĩria wega niĩ no kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo Raila Odinga gũka thirikari nĩyo hihi ĩgũtũma SHA ĩthakare kana SHA yanjie kũruta wĩra tuge no wega angĩkorwo Raila Odinga gũka thirikari-inĩ nĩyo ĩgũtũma university funding model ĩrute wĩra tuge no wega angĩkorwo Raila gũka thirikari-inĩ nĩ ĩgũtũma maũndũ maya mothe akenya maranegena ma economy ma payslip kũhinyĩrĩrio ma maũndũ marĩa mangĩ mararia ũhoro wa abductions na maũndũ marĩa mangĩ angĩkorwo hau nĩho kĩhonia gĩgũkĩra tũkiuge no wega no niĩ kĩrĩa ndĩreũria nĩ atĩrĩrĩ ndirona ta kũrĩ itharaita ona rĩmwe president atararĩ narĩo Raila Odinga atarĩ ho rĩa gwĩka maũndũ marĩa mothe 10 maraiguanĩire ũngĩrora maũndũ marĩa mothe 10 maraiguanĩire actually maũndũ macio hakuhĩ mothe nĩ maũndũ ma gĩkatiba mũndũ ũgwĩtwo Njoroge tondũ rĩu ũngĩrora ũhoro wa inclusivity macio nĩ maũndũ guaranteed nĩ katiba ũngĩrora ũhoro wa devolution katiba itu nĩ yarĩrĩirie mũno maũndũ marĩa magĩgũkorwo marĩ devolved. Tarĩu inclusivity tũrikare ho kũratuĩka atĩrĩrĩ Mount Kenya yahetwo ministry nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũngĩringithania na ũrĩa bũrũri wothe wa Kenya ũhana tondũ ona kabira ici ingĩ nĩ ciagĩrĩire gũkorwo na minister ndiũ ũrĩa ũngiuga atĩa ũhoro ũcio wa inclusivity na no korwo nĩkĩo nginya ũhoro wa Nandiko report wandĩkirwo. Na niĩ ndĩ supporter wa inclusivity ndĩ supporter wa inclusivity no ririkane atĩrĩrĩ ndakĩona warakara wanjĩra atĩrĩrĩ itĩ irarutwo andũ a Mount Kenya ikaheo makabira marĩa mangĩ ĩ tondũ wa rĩrĩ itĩ cia andũ acio cirarĩ oho nĩ citũ tũrarigwo atĩrĩrĩ gĩkĩ tũrahetwo rĩ twatunywo nĩkĩ tũtirarakara arĩa maheo tũrarakara rĩrĩ Njoroge atĩ irio irutwo thani itũ ciĩkĩrwo thani ya mũndũ ũngĩ na thani yake already ĩna irio hau nĩho mbara itũ ĩrĩ. Haya mũndũ ũmwe Kenya kũria atĩrĩrĩ karĩ o kũrĩa kwagĩrĩire gũtwarwo indo ciothe gũtirĩ na reke ngĩkwĩre bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ maendeleo matathiaga kĩrĩa tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ kĩrĩa kĩnini tũronete kana kĩrĩa kĩnini twarũĩrĩire rĩ twetio kĩnengerwo andũ angĩ nĩkĩ no nĩgetha njoke maũndũ macio ma andũ a kerĩ nĩgetha njoke maũndũ macio ma nyamũ ĩno ya 10 point deal rĩ tũrora ũhoro wa leadership na integrity ũhoro ũcio wothe ũrĩ chapter 6 ya katiba nĩ haraira aroka gũteithĩrĩria ũngĩrora ũhoro wa right to peaceful assembly ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa katiba ya Kenya ũngĩrora ũhoro wa maũndũ maya mothe mararia ũhoro wa corruption ngeuria atĩrĩrĩ nĩ matharaita marĩkũ ma hihi president atararĩ namo maroka na Raila rĩu nĩgetha tũhote gũthondeka bũrũri niĩ ngona atĩrĩrĩ haha nĩ twathakĩrwo oro rĩngĩ gĩkĩ tu nĩ gĩtatĩ kĩa andũ gĩa kwĩyethera itĩ gĩa kwĩyethera mahinya na hihi gĩa kwĩyethera ũtonga. Ta rĩtũcoke kĩrĩa gĩatũmire kũgĩe na Nandiko Nandiko yokire nĩ ũndũ wake na wario kuo mheshimiwa. Nandiko yokire nĩ tondũ ũngĩrora twarĩkia gĩthurano kĩa 2022 nĩ kwagĩire na maandamano githĩ tiguo gũkĩgĩa na maandamano bũrũri-inĩ nĩ tondũ gũtiarĩ na nĩ kwatuĩkire atĩrĩrĩ ũrĩa IEBC yatwarithirie gĩthurano gũkoneka ta kwarĩ na mĩanya na gũgĩtuĩka atĩ reke tũke hamwe Okay, nigetha tucokanĩrĩrie kĩ, nigetha tũhote gũthondeka IEBC. No hingo tũgĩthondeka maũndũ ma IEBC, tondũ contention yarĩ gĩthurano, gũgĩikio maũndũ mangĩ ta cost of living, nĩ ũkũririkana magĩikio hau NADCO report. Okay, na rĩu ona Njoroge ũngĩrora cost of living ndĩrĩ handũ ĩrokĩire harĩ 10 point agenda ĩyo. Na ũngĩrora, ũngĩũria Kenyans kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno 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 nao, ko no morio nĩ kaũndũ karĩkũ mangĩenda biũ biũ ka addresswo, nĩ cost of living. No rĩu ndĩrona ta ĩrahithanio, tondũ hihi ti kaũndũ rĩu karĩ na bata mũno, kũringana na priority iria irĩ kuo cia thirikari. Ũguo niĩ ngona atĩrĩrĩ, namba tu ũngĩcoka ũrore NADCO report, harĩ maũndũ mangĩ mongereirwo still matarĩ related ũhoro wa kũgĩa na leader of official opposition. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na leader of official opposition, ũkĩyũria? Akĩrĩ kuo. Kũratuĩka hatirĩ na kĩndũ kĩmũgitĩrĩte kĩwatho. Fine, angĩkorwo niĩ twĩciragia hingo leader of official tondũ arĩ ũrĩ. Ta rĩu mũthĩ ũngiuga no leader of official opposition? Ndũĩ rĩu thaa ici tũrĩ na thirikari ĩtaramenyeka ũrĩa ĩtariĩ, tondũ nĩũĩ rĩu upinzani nĩ wokire thirikari-inĩ, na rĩu nao nuthu ya thirikari ĩrĩ upinzani. Ngwĩciria o kaũndũ karĩa karĩrĩirio, nĩ ũrakonire gagĩcokerwo, karĩa president arĩrĩirie kũrĩa Chatham House, mweri 7 wa March 2022, ĩrĩa athiĩte kwarĩria kũrĩa rũraya, na akiuga onake nĩ arakanganyikĩrwo tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩu gũtiramenyeka upinzani nĩ ũrĩkũ na thirikari nĩ ĩrĩkũ. Na ũngĩrora, Njoroge, hau noho tũcokete. Ngwĩciria ndĩronire ta nĩ ĩragwo history repeats itself. Itself. Twacoka o harĩa. He mũndũ wanyandĩkĩra haha YouTube channel itũ, tondũ twĩ live haha, njĩrĩka etagwo Mr Patrick Kariuki, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Mount Kenya, we are comfortable with opposition." Rĩu kuga woni waku kũringana na kĩrĩa. Ithuĩ twatũrire opposition mĩaka 24 hingo ya Moi, na nĩ twĩ ruo rũrĩa twagereire. Hihi ndikĩũĩ kana Kariũki ena mĩaka igana, kana hihi tokorwo nĩ mũndũ hihi mũnini ndakĩmenyete ruo rũrĩa twarĩire. Niĩ ndarĩ university, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, watho-inĩ wa Moi, na nĩ tũrĩa tuonire mathĩna maingĩ, bũrũri ũgĩthũka, gũtiarĩ barabara. Nĩ ndirikanaga ta kuma gũkũ gũthiĩ Nyĩrĩ mũndũ aikaraga mathaa 4 5, marima manjĩtio haha Gĩthũrai. Na ithuĩ nĩ tũĩ ruo rĩmwe rwa gũkorwo opposition, kana ona ruo rwa gũkorwo twĩna thirikari njũru ũguo, na nĩkĩo ithuĩ tuokĩrĩte tene, ona William Ruto atarĩ mũgĩkũyũ, tũkiuga ithuĩ tũkwenda gũkorwo twĩ thirikari, na tũkĩmũthura kĩ, na tũkĩmũthura. Kĩrĩa kĩratũmire amene nyũmba itũ na ihinda inini ũguo o rĩa mĩaka 2, na rĩu twanjie kũhana ta andũ maraicorĩtwo, tondũ rĩu no ngwĩre, ici ti ndariri njega gũthiĩ harĩa kabere. Ici ti ndariri njega gũthiĩ harĩa kabere, na niĩ ndĩna guoya atĩ ona ũngĩrora mĩario ĩrĩa ĩmwe ĩrario nĩ andũ arĩa marigicĩirie anene aya, mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ andũ arĩa marigicĩirie Raila Odinga, mĩario ĩrario nĩ andũ arĩa amwe marigicĩirie president, ũkaigua makĩanjia kwaria ũhoro wa Gĩkũyũ tũgĩtwo nĩ ithuĩ akabira. In fact, he mũndũ wandĩkaga o mũthenya na aribaga Gĩkũyũ tu as a tribalist. Ũkona harĩ na mĩario ĩho ya kũhana ta tũngĩenda gũcokia harĩa twaumĩte hetagwo 41 against 1. Ĩyo ũkahana ta rũrĩrĩ ũrarũhũrithania kana ũrarũng'ethanĩra na ndũrĩrĩ iria ingĩ, no ũguo tiguo ithuĩ tũngĩenda. Ithuĩ nĩkĩo twaugĩte nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ kĩonereria kĩrĩa kĩnene gĩa kuonania atĩ no tũthure kinya mũndũ ũtarĩ kĩ, ũtarĩ mũndũ witũ. Okay, na hau noho ithuĩ tũrũgamĩire, na nĩkĩo tũrauga ona hingo ona mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka, ona gĩthurano gĩkĩ kĩroka, ithuĩ ta nyũmba ya Agĩkũyũ, we are open, na nĩ iguĩte andũ othe kinya atongoria aitũ othe makiuga we are all open. O tũngĩkauga nĩ mũndũ ona ũtarĩ ũtaragia ruga itũ nĩwe mwega na nĩ wagĩrĩire, nĩ tũkamũunga mũkono. Kĩrĩa tũtangĩenda nĩ mũndũ atĩ o rĩrĩ twarĩkia kũmũthura nake eke atĩa, nake atũgarũrũke. Haya, tareke tũcoke rĩu kũrĩa gwaku Tetu. Tetu, nĩ atĩa werĩire andũ mĩaka 2.5 mĩthiru, na nĩ atĩa ũmahingĩirie? Tetu nĩ twarĩ na agenda citũ iria twerĩire andũ 10, na nĩ njĩrĩga haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau na ngĩtarĩria maũndũ marĩa twĩkĩte. Ngũmagweta oro narua. Nyanji ũhoro wa gĩthomo, nyambe Menya nĩ mekũnjĩra rĩu wega. Haha ndĩna namba yao. Ĩĩ, nĩ wega, nĩ wega mauge. Nyambe njuge, nyanjĩrie ũhoro wa gĩthomo na njuge ta mwena wĩgiĩ JSS, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge, Tetu nĩ ithuĩ tũtongoretie harĩ waki wa irathi na laboratory cia JSS. Harĩ thukuru citũ 45 nĩ tũrĩkĩtie laboratory na irĩ na equipment 36 harĩ 45. No njuke njuge atĩ harĩ ũhoro wa ũthondeki wa macukuru, Tetu tuoete mũbano ũrĩa wonaga kũrĩa Kĩharũ. Nĩ tũrĩkĩtie, twanjitie gũthondeka cukuru citũ, ti tũrarĩkia tondũ nĩ tũkĩrĩ o mĩaka itũ ya mbere. Nĩ tũrathiĩ tũthondekete cukuru citũ, ikahũrwo plaster thĩinĩ na nja, igacenjio mĩrango na mabati na igekĩrwo tairo. Cukuru citũ cianjĩtie kũhana academy, na tũrĩkĩtie cukuru ta 7, na harĩ ingĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka December ĩno, na twĩna mwĩhoko atĩ tũgũthiĩ twĩkĩte atĩ. Ndĩrarĩ na mũbango ũngĩ wa gwĩkĩra aikari a Tetũ thitima, na nĩ wega ngwĩre mwaka ũyũ wa 2024 tũrongereire andũ arĩa mena thitima andũ 1,000, na tũramagũithĩrie thitima free of charge. Ciana cia gwakwa Tetũ, ciana 12,000 iria cia primary school cirĩaga irio hiũ o mũthenya, na cirĩhaga o ciringi 20 tu, na kau ti kaũndũ karekwo constituency iria tũriganĩtie. Njoke njuge basarĩ itũ kũrĩa Tetũ, niĩ ngĩũka yarĩ ciringi mirioni 20, tũmĩongereire kuma mirioni 20 tũkamĩtwara mirioni 60. Ciana iria ciateithĩkaga ciarĩ ciana 4,000, tũrateithia ciana ũngĩ na ũngĩ ciana 12,000. Ciana citũ cia secondary school cia day cirĩhaga o ciringi 2,000 tu, harĩ ũhoro wa kĩ, harĩ ũhoro wa fees. Ũngĩrora mabarabara maitũ marĩa matũrĩte menjekete na mathũkĩte, ndaraca ingĩ ciatũraga haha mĩtandao-inĩ ĩtagwo ndaraca ya Gakoe na ĩngĩ ĩtagwo ya Kaminjũki, ciatwarĩtwo nĩ El Nino ya 1997, akwa nĩ ũkũririkana El Nino ya 1997 1998. Ndaraca icio nĩ hingo ndĩrokire thutha wa mĩaka 26 ndĩroka ndĩracithondeka. Ũguo kũrĩa Tetũ nĩ tũthiĩte wega, twĩna mĩbango mĩingĩ ĩtiganĩte ya gũteithia andũ aitũ, na niĩ no njuge no tũthiĩte wega. Of course Kamau gũtikĩagaga andũ mataiganagĩra, gũtiagaga andũ masponsĩtwo nĩ andũ arĩa hihi marenda kũbinga, amwe nĩ mahũraga thimũ gũkũ, kana ona no korwo hihi nĩo maragĩkwandĩkĩra. Na ndĩrona message Na haha acio nĩ gũkwĩra. acio matiagaga, tondũ you know nĩ ũgĩkĩũĩ ũguo nĩguo siasa ithiaga, na tũkiugaga maitho macio matigiragia ng'ombe ciĩke atĩa. Tarĩu mũndũ araiga atĩrĩrĩ, ambunge aya me mwena wa Gachagua rĩ, nĩ maratũhenia, tondũ maraiga atĩrĩrĩ atĩ Ruto aramenire Gĩkũyũ nĩ kũingata Gachagua. He mũndũ wanjĩra ũguo, anjĩra atĩrĩrĩ, kũingatwo gwa Gachagua rĩ, Gĩkũyũ kĩamenwo nakĩ? Kana nĩ Gachagua wamenwo nĩ Ruto? Kana nĩ Gĩkũyũ kĩamenwo? Nĩ kĩũria ndora kwanja aranjĩra andĩkĩte na Gĩthũngũ. Ndauga, twauga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ warĩ mũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, thĩinĩ wa thirikari ĩyo, na ndauga Gachagua arahanaga ta rũthingo rwitũ harĩ maũru marĩa mangĩtũkora. Nĩ tũrairigũrĩirwo ithuĩ, hau nĩho tũraria ũhoro waho, okay? Na tũtirauga hihi atĩ hihi president nĩ rũrĩrĩ atagetaga, no tũrauga atĩ rũgiri rũu nĩ rwairigũrirwo rĩ, harĩa rĩu kamweke kangĩonekera rĩ gakũringa andũ aitũ. Nĩkĩo ona maũndũ ma kũruta andũ kamĩtĩ nĩ marahũtha, maũndũ ma kũruta andũ ma parastatal nĩ marahũtha. Niĩ njũĩ andũ marutĩtwo parastatal simply because nĩ wega tũcire haha na tũcire na tũcire cararũkũ. Nĩ njũĩ andũ mararĩ board member kũrĩa Tana Water na kũndũ kũngĩ, na tondũ mararĩ allies a Gachagua, amwe mathiaga nake, makorwo nake hingo ciothe, aingĩ nĩ njũĩ nĩ marutĩtwo kĩ, marutĩtwo kamĩtĩ ciao. Na kinya tũkaigua atĩ tondũ kwĩna paji ĩroka ya mawaziri na kwĩna paji ĩroka ya ma PS, hihi no nao tokora ona andũ amwe arĩa maranyitaga mbaru deputy president ona hihi watokora marĩ target ya paji ĩno ĩroka. He gwaku barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ nĩ njũĩ nĩ ĩhutĩtie gwaku, no nyende kwamba kuuga nĩ waku wĩgiĩ ũhoro wa bara ĩyo. Barabara ĩyo niĩ ndũrĩte ndĩmĩtindĩkĩte, ndanamĩgweta haha maita maingĩ, ona rĩu no ngũmĩgweta, ona rĩu no tũkũria thirikari itũ, tondũ andũ aitũ a Tetu na andũ aitũ a Kinangop, kana ratha andũ a Nyĩrĩ na andũ a Nyandarua, tũrĩ pati andũ arĩa mokĩrire tene tũgĩthura thirikari ĩno. Tũrie thirikari itũ, please, barabara ĩno ya Ihithe Ndũnyũ Njerũ nĩ ĩcoki, nĩ tũgerie kũmĩcokia kũringwo. President okĩte agatwĩrĩra, agatwĩra ona akwa kwĩna magoti, akwa kwĩna macira magoti-inĩ, nĩ akũmenya ũrĩa gwĩka, na tũkĩgĩa na mwĩhoko mũno barabara ĩyo nĩ ĩgwĩka atĩa, barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo. Na rĩu tũroragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũkĩna cira ũyũ wa kũgerera gĩthaka rĩ, tugaga atĩ ndĩgĩakwo mwena wa Tetũ ĩtonye kinya gĩthaka, icoke yakwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyandarua yũke kinya harĩa kĩ mũhaka wa gĩthaka. Tũtigagwo tũgĩcirĩra haha gĩthaka, tondũ barabara ĩyo wa mbere ũririkane ti barabara njerũ, nĩ barabara ĩkoragwo ho ninda na mĩgerera, okay? Na kĩrĩa twendaga tu nĩ barabara ĩyo ĩthondekwo. Aikari aitũ a kuma Nyĩrĩ magĩthiĩ Nyandarua mathiaga makĩria ma kilomita 300, magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ta Naivasha, mathiaga makĩria ma kilomita 300 kwamba gũcoka Nyahururu, gũcoka Girigiri, gũcoka Kinyoro Naivasha. Okay, no barabara ĩyo korwo no ĩhingũke, rũgendo rũu rwanyiha rwatuĩka kĩ kilomita ta 80 ũguo. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrenda kũria thirikari itũ atĩrĩrĩ, tondũ no tũrĩhaga magoti rĩ, na tondũ tũkĩrĩ o akenya rĩ, tũtirĩkĩrio kabarabara gaka ĩ, narĩ tũkaugaga kũrĩ kaũndũ thirikari ĩno njerũ ĩrekire atĩa, ĩratwĩkĩire. No to barabara ĩyo ya Mau Mũreke, please ngwete harĩ barabara ingĩ citũraga cia Mau Mau lot 3. Nacio icio na itirĩ na atĩ macira igoti-inĩ, nĩ makontrakta matararĩhwo na nĩ ikwamĩte. Onacio tũrie thirikari itũ, barabara cia Mau Mau Lot 3 na ciumaga o kũrĩa Kiambu, cigokĩra Murang'a, cigokĩra Uthaya, Tetu, cikarigia kũrĩa Nyeri town. Tũrio nacio thirikari itũ, please, andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mũno. Ta rĩu kũrĩa Kanjora, kũrĩa kahiga-inĩ gwakwa, barabara icio ciokire ikĩamba ikĩeherio maramu atĩ nĩgetha nĩ igũka gũthondekwo. Maramu ĩyo yeherio, rĩu ta rĩu mbura yanjia, aikari akwa a kũrĩa Kanjora na kahiga-inĩ na kũrĩa kũngĩ mena thĩna mũno. Na tũrie kinya Kenha, akora nĩ maratũthikĩrĩria ũmũthĩ, akora mũtirĩ na mbeca cia gwĩkĩra rami, please mũtikĩambe mũcokerie andũ aitũ maramu ĩ, nĩgetha mahote kumĩria mboga na iria na macani mao. Hutia ciĩgiĩ maĩ, ũhoro wa Tewasco. Tewasco nĩ rũhonge rwa county government ya Nyĩrĩ, na nĩnjũĩ kwĩna mbara kũrĩa Tetu, tondũ Tewasco o ta ũrĩa tuonete honge ingĩ cia maĩ bũrũri-inĩ nĩ marongereire tariffs. Na niĩ ngauga andũ aitũ thaa ici nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, kũgeria kũmongerera mbeca ndirona arĩ kaũndũ kega. Na tũrie governor witũ, tondũ nĩ njũĩ ena hinya kũrĩa Tewasco, tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩa Nyeri county government, please, governor, ĩtĩkĩra kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari a Tetu, kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa aikari a Nyeri town constituency na kũrĩa kũngĩ tariffs cia maĩ ciongereirwo. Na ngauga mũkono andũ arĩa marauga ihinda rĩrĩ tirio rĩagĩrĩire rĩa kuongerera tariffs cia maĩ. In fact, if anything, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ improve reliability ya maĩ maitũ. Haya, kĩũria kĩngĩ nderwo, thitima. Thitima nĩ ndauga mwaka ũcio ũrathirire ndĩrekerire andũ ũngĩ na ũngĩ arĩa marendaga drop. Twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Njoroge, kũrĩ mũndũ ũkagĩra agakora gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩrĩ nja. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkoraga gĩkĩngĩ gĩa thitima kĩrĩ nja no ndarĩ thitima, ti kũrega, nĩ kũremwo. Nĩ ma? Tondũ harĩ ngiri ciĩtagio hau ngiri 31 kana ngiri 35 nĩ Kenya Power, na ti andũ aingĩ tu mangĩka atĩa mangĩciona. Ndĩretha mbeca tũramarĩhĩra andũ 1000, 1000 people. Acio kũmarĩhĩra na kĩna nĩ NGCDF? Tũrahũthĩrire part ya NGCDF, na harĩ nyamũ tũheagwo nĩ ruro ĩtagwo matching fund. Waikia mbeca nao ruro nĩ mateithagia wĩka atĩa gũikia mbeca. Naguo mwaka ũyũ nĩ ndĩraikirie ningĩ mbeca ingĩ cia kũrũgamĩrĩra andũ 1250. Ningĩ kũrĩ scheme ndĩrapambanĩte na njokerie mũmbunge witũ kana chairman witũ wa budget. Harĩ scheme twapambanĩte tũgaikia hau budget-inĩ, nĩ tũgwaka kũrĩa Mĩricũ, twĩna transformer. Andũ a Mĩricũ meterere, in another few weeks contract nĩ hingo ĩraheanwo. Andũ a kũrĩa Mĩkũithe Kahuno onakuo nĩ tũrarehe thitima. Kũrĩ kũndũ kũngĩ tuorotete twetereire mbeca ciume, kũndũ gwĩtagwo Kĩna, kũndũ gwĩtagwo Kĩa Mathambo, kũndũ gwĩtagwo Ngura wa Gacatha. Matũra macio mothe njũĩ matũraga nduma-inĩ, tũtũra hihi twĩrigĩrĩirie ũguo kidogo. Matũra macio mothe nĩ tũroka. Twĩna mũbango ũngĩ wa AFDB wa gwĩka nyamũ ĩtagwo maximization, na nĩ tũhetwo transformer hakuhĩ 30 iria tũgũkorwo tũkĩ maximize transform. Kũ maximize nĩ kuga harĩa transformer ĩrĩ gũgethwo ikĩngĩ, thitima ĩgatambatambio matũra marĩa matarĩ. Mwĩhoko wakwa, na nĩ wega njĩre andũ atetu, na ndĩrameria twarĩ na mĩcemanio ya basarĩ na tũraranĩria mũno, ndĩramerire mwĩhoko wakwa nĩ atĩ no nĩ muone kũhingia maũndũ mothe, tondũ mathĩna ma bũrũri nĩ maingĩ, no kũrĩ maũndũ merĩ ndĩramerĩire tũkũgeria twĩke. Wa mbere nĩ ũhoro wa gũthondeka gĩthomo, na tũthiĩte wega. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa thitima. Ndĩrenda tetwo na akorwo tigũtigĩrĩra 100%, no nyende tũkinye na kũu 97 98%, tũtigagie andũ arĩa anini tu hihi arĩa maraihĩrĩirio nĩ thitima mũno, arĩa hihi mendaga mbeca nyingĩ mũno, tũtigie o andũ acio. Ũguo no njuge thitima nĩ tũthiĩte wega. Akorwo andũ ũrakinyĩrĩrwo, nĩ ũgũkinyĩrĩrwo, na akorwo ndwĩyandĩkithĩtie no wone mũndũ wa team Wandeto. Andũ akwa nĩ moĩ andũ a team Wandeto, representatives yakwa matũra, no ũthiĩ wone mũndũ ũcio na wĩyandĩkithie nĩgetha twanjie gũka twĩke assessment, tondũ tũrenda andũ aitũ othe magĩe thitima. Rĩu nĩrĩo ihoya na wendi wakwa. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Wandeto, gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa opinion, gĩkĩ to mũhaka ũcokie ũrĩa hihi gĩtirĩ na anja specific. Mwananchi wa Tetu gũcia nĩkĩ arenda thaa ici? Mwananchi wa Tetu na wa Mount Kenya in general. Reke njanjie ũhoro wa mwananchi wa Tetu. Mwananchi wa Tetu rĩ, no ndĩmũganie maita merĩ. Harĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ itũ kĩrĩro kĩrĩa ĩnakĩo kĩingĩ mũno thaa ici nĩ mawĩra. Mbeũ njĩthĩ witũ kĩrĩro kĩao gĩa kerĩ nĩ gĩthomo kĩao, tondũ arĩa marĩ university haha tũtindaga rĩu harambĩ cia university, tondũ university funding model itũ nĩ yarehire thĩna. Arĩa angĩ nao marenda gũthiĩ ma college, kũrĩ na kĩrĩro. Tau ndĩna andũ aingĩ mũno a KMTC maranyandĩkĩra makanjĩra help ndĩrĩ yauma. Tũrĩ na andũ aingĩ arĩa marĩ kũrĩa technical colleges citũ, ona no kũnegena maranegena. Niĩ hakwa nĩ ngeretie ta rĩu college yakwa ĩtagwo Tetu Technical, na nĩ college ngĩũka college ĩyo yarĩ na ciana 200, mũndũ wĩtwo Njoroge. Nyongereire college ĩyo ciana ngaciruta 200 tũgacitwara 1,500 through affirmative action. Tũmaheaga bursary, tũkĩrĩkanĩra na principal mwana aripotage, twaragĩrĩria ũhoro wa bithi baadaye, mwana ũrenda gũthoma aripotage. Ũguo macio nĩguo nĩmo mathĩna megiĩ mbeũ njĩthĩ. Wa mbere nĩ mĩeke ya gĩthomo na mĩeke ya mawĩra. Tũcoke tũke kũrĩ andũ aya angĩ, wananchi aya angĩ. Andũ acio aingĩ nĩ andũ a kahũa na macani na karia. Nĩguo. Ũngĩrora thaa ici macani ndigwĩciria ti moru mũno, gũtirĩ na kĩrĩro kĩingĩ mũno, nĩ macani no njuge gũtirĩ na mbara mũno. Kahũa nĩko gakoretwo karĩ igũrũ thĩ kwambata gũikũrũka, irio narĩo nĩguo rĩthiaga igũrũ thĩ gũikũrũka. Andũ aya nĩkĩ mangĩenda thaa ici? Mangĩenda wa mbere harĩ nyamũ iria twameragĩra twetaga guaranteed minimum returns. Discussion ĩyo nĩ ĩcokio o njĩra ĩrĩa ĩgoka nĩgetha ta rĩu rĩ, ta rĩu mbura ĩ hakuhĩ kura kũrĩa gwakwa wa Magana, bataraitha ndĩroririe ndĩrakinya, wahũra kĩganjo bataraitha ndĩrakinya, mbura nĩwa nĩ yanjia, ndiũ andũ acio makũhanda mahuti ma ng'ombe, ndiũ magwĩkĩra kahũa kao kĩ, ndiũ makũhanda irio ciao nakĩ. Ũguo kau nĩ kaũndũ tũngĩenda nako gekĩata gateng'erio. Ũguo andũ aya kĩrĩa mangĩenda nĩ ũteithio wa thirikari wa mbere, indo ta bataraitha, kũgũithia cost of seeds. Ta rĩu thaa ici nao we nĩũĩ seeds nĩ one of the biggest problems twĩ nayo nĩ thogora wa mbegũ. Mbegũ nĩ ciambatire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ona tũkĩandressaga bataraitha tũ address cost of seeds. Naguo tũrie nayo county government itũ nao ĩgerie gũtũma extension officers nĩgetha kũrĩa macinani andũ arĩmi aitũ mateithio ũhoro wa gũthondeka kahũa kao, ũhoro wa gũthondeka ng'ombe ciao, nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo improved productivity. Tondũ kũrĩa gwakwa tũmĩgũnda nĩ tũnini, ũguo tũmĩgũnda tũu no mũhaka tũbacĩrĩrwo nĩgetha twĩke atĩa, nĩgetha Maũndũ mau tũteithĩrĩrie. mangĩkwo atĩa na nĩ inyuĩ ambunge mũngĩhota kwĩra thirikari? Rĩu niĩ tani tau kũrĩa gwakwa no njarie ũhoro ta wa maĩ ma kũrĩma, nĩ ndĩratindĩka mũno mwena wa kĩanda witũ wa Tetu, ĩrĩa twĩtaga Tetu East, kũu twĩna maĩ ma kũrĩma, kũu ti kũũru, ona gũtuĩka nĩ makoretwo mena tũchangamoto twatuo, no tũrakĩarĩrĩria na arĩa mamarũgamagĩrĩra na tũkaria na minister, na ministry gũthondeka. No rĩu kũrĩa Tetu ya rũgongo mwena wa Thĩgĩngĩ, mwena wa Dedan Kimathi, kũu guothe gũtirĩ kwagĩa maĩ ma kũrĩma. Rĩu ũngĩnjũria ndĩreka atĩa rĩ, niĩ ndigwĩciria wiki igĩrĩ nĩ ninaga twaikarĩte thĩ na katibu wa maĩ, tondũ harĩ project twerĩirwo nĩ mũnene wa bũrũri ĩyo ya Tetu West, na nĩ tũmĩtindĩkaga nĩgetha twarũkĩtwo mbeca na arĩ cia kwamba gwĩka consultancy na feasibility study ya mbere. Harĩ damu twerĩirwo kũrĩa Mũhoya, ĩtagwo Mũhoya Dam, na tũrĩ ona mwĩhoko harĩ demu ici ciakagwo 100. Ndeto icio rĩu ndĩigua ta ciambire gũkirakirwo hanini, ndiũĩ na ta gwathire, no nĩ twekĩrĩtwo harĩ damu icio, tũgeciria hiko no tũhote gũtonya, kono tũhote kũhingĩrio maũndũ macio nĩ thirikari itũ, no tũhote hihi gũteithĩrĩria arĩmi aya aitũ. Rĩu mũndũ arakira ũguo akeyũria atĩrĩ, thirikari ĩno mũraiga ti njega na president ũyũ mũrarumia rĩ, no ũkũhota gũthiĩ kũmũikaria thĩ ũmwĩre agwĩkĩrĩre maendeleo, kana rĩu andũ atatũ megũteceka nginya hĩndĩ ya president agakĩehera kũringana na ũrĩa mũrenda? Tũrĩ na choice igĩrĩ, gũkira tuge tũtirahinyĩrĩrio, ũguo no tũkire tũhinyĩrĩrio tũkirĩte, o tũrona amwe mahinyĩrĩirio marahinyĩrĩrio makĩrata makirĩte. No ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩhaga magoti bũrũri ũyũ, nĩma nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno, ũguo rĩ tũtirakaya, ti gwĩkaithia tũrekaithia, tũtihana andũ arĩa meragwo atĩrĩrĩ tũrarĩra gũkĩra andũ arĩa makuĩrĩirwo. Aca, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩrĩirwo, na nĩkĩo tũrarĩ na nĩkĩo tũrarĩra na nĩkĩo tũroka tũkauga atĩrĩrĩ, haha aca, gacĩra gaka tũgereire ũũ tiguo twarĩkanĩire, nĩ tũcoke njĩra ĩrĩa twarĩkanĩire. Haya, hena ĩrĩa ĩretwo Gĩcara Health Center. Gĩcĩra. Nĩ Gĩcĩra, Ĩĩ, mandĩkĩte Gĩcĩra Health yandĩkĩte Center. Gĩcĩra. Ĩĩ, Nĩ Gĩcĩra ĩ? Ĩĩ, Ĩyo Gĩcĩra. ta tũhe ũhoro wayo. Nĩ njũĩ hau ti haraihu na harĩa handũ hetagwo rĩrĩ. Ĩĩ, Ndahona, nĩ gũtanakinya Mũthinga. Ti kũraihu. Hetagwo Kandongu. Gwĩtagwo Kangaita. O, Kangaita. Kangaita. Kangaita, ĩ, nĩ rĩtwa Kangaita. rĩkũraga, nĩ rĩtwa rĩkũrĩte. Na kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Harĩ health center itũ ya Gĩcĩra na harĩ health center ĩngĩ itũ ya Wamagana, tũrĩ health center igĩrĩ. Tetu ndĩrĩ level 4 hospital, no by the way ĩtarĩ level 4 How hospital. comes? No ĩtarĩ level 4 hospital thĩinĩ wa Nyeri ta Nyeri County. county. Tũrĩ ahoi a mwaki, na rĩrĩa president erĩga gwitũ, mwaka ngwĩciria mwaka mũthiru, nĩ twamũririe, through myself na governor, tũkĩmũria atũteithĩrĩrie Tetu tũgĩe na level 4 hospital, na governor witũ nĩ akoretwo akĩbuata, tondũ nĩ kũririkana health nĩ devolved function, na no tũrie governor witũ, please, ũtanarĩkia tamu ĩno itũ, please tũtigĩrĩre Tetu nĩ watũhe level 4 hospital, ĩtuĩke legacy yaku harĩ andũ a Tetu, atĩ ĩrĩa waikarĩire gĩtĩ mwarimũ, Mũtahi wa Kahiga, ĩrĩa waikarĩire gĩtĩ Tetu nĩ yagĩire level 4 hospital. Niĩ no njaririe ũhoro wayo haha, no ndirĩ na kĩgĩna ona ndirĩ na ũhoti, tondũ nĩ ũkũririkana kĩndũ gĩtagwo health ĩyo ĩrĩ 100% moko-inĩ ma MCAs na governor. Angĩkorwo maendeleo nĩ maraga gũkinya kwanyu nĩ ũndũ wa mũrũgamo wanyu wa kĩsiasa rĩ, andũ aku matigũgĩteceka between now na 2027, for example? Andũ a itũra matwĩrĩte rĩ, tondũ nĩ twarĩtie nao rĩ, manomĩrĩria momĩrĩirie mĩaka 24 ya Moi, no mende kũgarũrũke na no mende kũgĩe na thayũ na no mende tũcokanwo, no mende thirikari ĩrĩa twathondekire ĩcoke ũrĩa yarĩ nĩgetha ĩmatungatĩre. No kũngĩrema rĩ, nĩ meharĩirie kũmĩrĩria, tondũ gũtirĩ mbura yuraga ĩtekaga atĩa? Ĩtakĩaga. Na mĩaka no ĩrĩ, na tũrĩ na chance mĩaka ĩno ĩrĩ ĩgĩthira ya gũthondeka thirikari ĩrĩa tũĩ no hote gwĩka atĩa? Gũtũtungatĩra. Ithuĩ twarĩ na mwĩhoko mũno. Niĩ ndarĩ ũmwe warĩ supporter ũmwe mũnene mũno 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 wa thirikari ĩno mũno. Ona andũ aingĩ nĩ mahũraga makanjĩra, "We nĩ waikarire thirikari ĩno mũno ũgĩkanjia," tondũ twageragia o ũrĩa twahota. Nĩ ũrĩa mũndũ onaga marriage ti njega, no ũkauga, Reke njarĩrie my partner ĩ ahota gũce ahota gũcenjia." Ũkomĩrĩria, no ũguo twageririe kũmĩrĩria, tondũ wa rĩrĩ, nĩ twamenyaga kwĩna implications ĩrĩa tũkauma kĩ ĩrĩa tũkauma thirikari. Tũkeria kũmĩrĩria, no rĩu tondũ nĩ rĩateire nguo rĩ, na nĩ gĩaitire na ndumo rĩ, rĩu nĩ twĩtĩkĩre nĩ tũkũgeria gũthondeka harĩa tũkũremwo. No kwarema rĩ, mĩaka 2 ti ihinda iraihu, tũrĩ na chance ĩngĩ ya kwĩredeem. Mĩaka ĩno 2, mwananchi wa Tetu ndĩrakiuga nĩ egwĩteceka mũno. Mĩaka ĩno 2 rĩ, reke njĩre wananchi wa Tetu matikambe kũmaka. Wa mbere, kũrĩ kĩgĩna matangĩhutia gĩakwa gĩtagwo CDF. Harĩ kĩgĩna kĩngĩ matangĩhutia gĩakwa kĩa barabara, tondũ kĩu kĩrĩ katiba-inĩ, na kĩu gĩtiheanagwo tondũ wĩ mũrata kana ndũrĩ mũrata wa arĩa marĩ ũthamaki-inĩ. Ũguo kĩrĩa tũgwĩka, tũkũhũthĩra CDF itũ wega. Maũndũ ma basarĩ, andũ atetũ mũtikae kũgĩa na hahũ. Basarĩ mũrĩheagwo kawaida. Mũbango ũcio twĩ naguo wa gũthondeka mathukuru maitũ ũgũthiĩ na mbere o kawaida. Mũbango ũcio ndĩ naguo wa kũhe ciana citũ irio, nĩwe ona twakaga na ma NGO, tũtiwakaga na thirikari, ũcio ũgũthiĩ oro na mbere. Mũbango wa thitima nĩ ũgũthiĩ na mbere. Barabara iria tũrathondeka nĩ igũthiĩ na mbere. Ũguo mũmĩrĩrie, ona tũngĩgĩa na igeca rĩmwe kana merĩ, tũtirĩ handũ tũrĩkinya tũtuĩke atĩ nĩ twahotwo biũ. Nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria, ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Geoffrey wa Ndeto, ũhoro ũyũ wa Raila na Ruto kũnyitana ũratũiga kũ twĩta Mount Kenya? Ũratũtiga twĩta Mount Kenya? Njoroge, ngwĩrire niĩ ndĩrona tarĩ gũthengio tũrathengio kahora. Na ũmenye ũhiki ũyũ tũronire wiki ĩno nĩ wa 2027. Gũtirĩ maũndũ mangĩ. Ndeto ici ciothe nyandĩke haha, point ici 10, twarie ũhoro wa ma. Ithuĩ nĩ tũikaikarĩte bũrũri ũyũ, ona we ndũkĩrĩ wa ira. Nĩguo, nĩkĩo ũraigua gĩkũria, nĩkĩo ndĩrakũria kĩũria kĩu. Haha ici rĩ, ici nĩ iria njiguaga yuthi ĩgĩciĩta story za jamba, no story cia mũtoguo kwarĩrĩria, nĩgetha gũtiga andũ matigakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya moka hamwe nĩ tondũ wa kĩ? No mwaka mauge tuoka hamwe nĩgetha anga tũthondeke bũrũri, tuoka hamwe anga nĩgetha anga tũrehe inclusivity. Na nĩkĩo nyambire na kwaria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ maũndũ, gũtirĩ ũndũ mwandĩke 10 point agenda ĩno ĩracainirwo, ngirimiti ĩno ĩrekĩrirwo, gũtirĩ ũndũ president atangĩrahotire gwĩka arĩ wika atarĩ na Raila Odinga, tondũ wa rĩrĩ, Nĩ ũngĩrendire ũcio nĩwe Raila? Nĩwe wĩna constitutional actually Raila ndarĩ na constitutional mandate. Maũndũ macio na tũraigire Raila rĩ, akũmeka atĩa? He has no constitutional mandate. Mũndũ ũrĩa woire rũhiũ rwa njora, mũndũ ũrĩa woire kĩrĩkanĩro nĩ president wa bũrũri, na ũcio nĩwe wĩna responsibility ya gwĩka maũndũ maya. Ũguo rĩ, niĩ ngona atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe no magũcokanĩrĩria numbers nĩ ũndũ wa 2027. No ndĩmere atĩrĩrĩ, tũmagĩte mbere mũno, ndikwaria mũno, no na ithuĩ tũrĩ mbere, nĩ tũkũmagĩa mbere. Nĩguo kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Nĩ ngwenda gũkũria, hihi we ũkĩrora ũguo, waikia maitho maku ma njara, ũrona ta in the next one year bũrũri ũkorwo hana atĩa kĩũteti? Nĩ wĩra ũkũrutwo kana nĩ ũteti? Nĩ ũteti. Is that no gũcaba? Unfortunately, ta rĩu ũngĩrora every weekend nĩ rallies, nĩ ma twarie ũhoro wa ma. Ũguo bũrũri ũhana ta gĩthurano ta kĩrĩ kĩa kĩhana ta kĩrĩ kĩa August ĩno, yet kĩrĩ 2 years away, 2.5 years away. Ũguo niĩ ngona na kĩrĩa gĩatũrehe haha ũguo rĩ, nĩ tondũ wa kwagagia mũbango ũrĩa twarĩ naguo. Korwo tũtiarehire disruption ĩyo tũrarehire haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ tũngĩrahotire kũruta wĩra tũtagũthiĩ nĩgetha tũgathiĩ electioneering mode 2027. No nĩ tondũ twageririe. Kwagagia na tũgĩthararia mũbango ũrĩa warĩ ho gatagatĩ-inĩ ga tamu itũ. Ngwĩciria nĩ ĩrĩa ĩragwo choices have consequences, na ici nĩcio consequences. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ thaa ici kĩrĩa gĩkũingĩha nĩ ũici, kĩrĩa gĩkũingĩha nĩ mbara cia gĩũteti, kĩrĩa gĩkũingĩha nĩ andũ kwĩharĩria maũndũ ma 2027, kĩrĩa gĩkũingĩha nĩ decisions itangĩteithia mũkenya. Tũhoe Ngai, tondũ Ngai nĩ atũheire mbura mĩaka ĩno ĩrĩ mĩthiru mũndũ witũ, na njaragia ũhoro wa mbura na ũrigwo mbura ĩrokĩra ha. Tondũ Ngai nĩ atũheire mbura mĩaka ĩno ĩrĩ mĩthiru, tũhoe Ngai ona mĩaka ĩno ĩrĩ mĩtigaru kure, tondũ kũrĩ kura ona twagĩa mathĩna tũkoragwo tũrĩ ahũnu. Thank you mũno mheshimiwa, thank you mũno. Na nĩ mahinda maitũ nĩ mathira, nĩgetha Kamau nake oke haha megũkorwo no memerekia mũrĩhĩre mena kambuni ĩtagwo Farm Hold. Koguo reke tũrĩkĩrie hau. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũkũria ciũria na gũcokia ũkenete. Thank you. Thank you. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ, twerirwo nĩ mandago siasa ũgacigaga kĩ kwa lungs nĩgetha wauma haha ũgapumua. Na nĩ wega ndĩkie na kwaria na kwĩra andũ aitũ. Hau nyonaga andũ aitũ kũrĩa mbara mitandao-inĩ kĩ irumi. Tarota gĩkĩ kĩa mũico, tondũ nĩ gũthoma Gĩkũyũ, macihe ndagĩka ĩmwe, tathoma kĩa mũico ũrorio, tathoma nĩgetha ndikerwo nĩ ndathoma gĩakwa kĩa mbere biũ. Mwĩna mena ũma ũrĩkũ atĩ nĩ makoya thirikari 2027 nĩguo matwĩre tume thirikari-inĩ? Atĩ tacokera kĩũria. Mena ũma ũrĩkũ? Rĩu nĩ inyuĩ mũrorio. Nĩ ithuĩ tũrorio atĩ twĩna ũma ũrĩkũ nĩ tũkoya thirikari 2027 nĩgetha tuge tũroka nĩgetha tume tume thirikari-inĩ. Nĩmere atĩrĩrĩ narua. Yes. Nĩ ithuĩ twĩna numbers. Ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ tũkũmagĩa mbere. Andũ aya nĩ tũkũmagĩa mbere. Thank you. Mathaa makwa nĩ mathira. No twĩre andũ aitũ, nĩ njũĩ mathaa nĩ mathira, no reke tu njĩkĩrie kwĩra andũ aitũ, please, siasa itikae gũtũma tũhũrane. Asante. Thank you. Thank you. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge Geoffrey Wandeto. Geoffrey Wandeto nĩ mũmbunge wa kũrĩa Tetu. Tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti ũrĩa ũikaire na rĩara rĩa ũteti. Ngũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kamau wa Kang'ethe gĩkĩ gĩa ũteti. Niĩ nĩ mũĩ ũteti, tiganĩte nĩ wĩra, niĩ nĩ ndagũtwara wega. Thank you mũno, asante sana. Kamau aracokereria na andũ a timu ya Farm Hold makĩarĩrĩria ũhoro wa ũmemerekia mũrĩhĩre wa kwendia mĩgũnda ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya mĩgũnda na ng'ũndũ. Tũgũcokereria rĩrĩa kerĩ gatarĩ kũraya. Thank you.